Ndio kuoneka waile sio matura. Na ni hega ndo na gina mundu murata wako haria. Witagwo Pastor Mide Ndamwa. Yes. Ni wega. Thank you so much. Karibuni sana. Yes. Thank you. Na mutuhetetie gukugukaga. Na mwirore muno torona jesi ni sioga cia KDF. Ona security ria iguku ni top. Yes. Ndona ni gurathi wega. Leo tugucoka kigoco-ini. Yes. Kamuira our senior MC. Haha. Mundu witwo Papa Simo Fenje. Atinya haha ithi no ukira tugukira. Tiro ria tugwika. Hura rwa Sami Muhia tu. Nama. Ona ndege ni yetu haria mukire-ini ngari. Ndege ria kwa sadiro directo ethandika. Matigo tonyita. Mutikagenda thina thigari ici cigũkũgũtũrangĩra. Security gũkũ nĩ top. Aciari mũtikagĩa thĩna. Tondũ aciari morĩte ihenya. Ũũ nĩguo gũthiaga mũndũ. Aya ona nĩ arata aitũ. Nĩkuonete tarĩ nioka kũnyita ũyũ. Tũtirĩ na ũru nĩ kũina tũraina. Ndamũgeithia na njĩra onake gũtirĩ na ũru. Ndamũgeithi ndona thita gĩthithi ndarigwo atĩrĩrĩ. Tũrĩ a gũkũ ndũgatũnyite. Ni wega kumutarĩri tũrĩ a gũkũ. Tũrĩ a gũkũ. Yes. Ndio ni hega. Tũhe rwĩmbo rũu ndĩna mũthenya nĩ ũrakinya. MC na kakorwo akinya. Okay, kidogo. Shikilia. Haya, twende.
kidogo hapo. Ngomwelete our senior etagwo Muvenje. Na Muvenje ndacokanĩrĩria andũ oke amere ũrĩa kwenda. Nĩguo. Na rĩu Muvenje andũ nĩ tũgũcokanĩrĩirie wega na tũkamaiga mwena ũyũ ũkĩũbange mwena ũyũ. Na ũrĩa ũgũtwĩra tũheane order. Ũguo tũgwĩka. Naguo kũratuĩka family. Family. Yes. Ndecirite ici nĩcio ciao. Family megũikara haha. Yes. Haha hena rendi families. Nĩo megũka. Nĩo megũikara hau. Okay. Yes. Okay. Bagaya nĩ ũguo na watungatĩri mwena ũyũ. Yes. Okay. Nĩguo family tũtanathiĩ ũndũ ũngĩ. Maitũ nĩ arehwo haha. Nĩguo. Na nĩ ndona nĩ kũrathiĩ wega. Nĩ kũrathiĩ wega biũ. Kũrathiĩ wega biũ. Na nĩ gũke tondũ nginya ũrĩa gũkũ. Ũyũ Joyce wa mama e gũkũ. Rĩu reke ngwĩre na ndĩrũgamĩre. Ũkuona Muvenje gũkũ. Nĩgũke. Maũndũ nĩ mega. Ndakwĩra. Ndĩrenda gũtarĩria family megũikara mwena ũyũ. Tũgayane wega. Tondũ atangathi megũikara haha. So familia mtakaa hapa. Maitũ amba kũheo haha maitũ. Yes. Ndĩrona maitũ akĩrwo aikare haha. Maitũ kwamba gũikara haha tafadhali. Na watangazi wote watakuja saidia na wachungaji. Yes. Tungatĩri nao megũkorwo me mwena ũyũ. Koguo nĩ family gayane. Mekũgayana ite ici cia mbere. Ite ici cia mbere nĩcio tũkũhe tungatĩri. Ici cia mbere haha he metha. Na nĩgetha nao family makorwo me thutha wao. Gwĩciria ũguo nĩguo mũbango ũngĩkorwo. Our senior nĩ akinya haha. Exactly. When your senior comes, sit down. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũgĩka mũnene. Ithuĩ tũ sit down. No wega tũkĩmera twĩtagwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũcokanagĩrĩria andũ we nawe. Nawe ũhana tarĩ Sunday. Ithuĩ twĩtagwo Blessed Praise and Worship Team. Na watwĩka mweke kangĩ no tũkũina tũtikũiganĩtie. Nĩ harĩa woka na ihenya no rĩu rĩ. Tondũ nĩwe mũnene witũ rĩ. Karibu na uendelee. Thank you so much, blessed singers. God bless you so much. Asante gacokia ngatho muno ni tondu wa ihinda riu mwatutwarithia wega kuma riria mwambiriirie. Otoguo mauga atungatĩri othe ngwenda mwambe murugame mutanathie haria, ngwenda mwambe muturehere mwiri atungatĩri na kanitha. Na tungatĩri na kanitha mucoke mwarĩkia ũguo mutigũcoka mwena ũyũ, atungatĩri tũgũcoka mwena ũrĩa. Koguo tũgũikara harĩa itĩ cia mbere hau na family gũikara mwena ũyũ na atangathi na aini megũikara mwena ũyũ. Thank you so much. Nĩ tondũ wa kahinda kau rugamai atungatĩri na andũ a kanitha na washirika a kanitha kũrĩa mũthĩ arathomaga kana kũrĩa mamu wa Kenya athomaga. Koguo rugamai akorwo menya we mutungatĩri na ashirika aria mathomaga na mamu wa Kenya. Thank you so much. Koguo tucoke na family andu maiganona family ciana cia our dad Kenyanya, your brothers mukorwo mwi hau nigetha muturehere mwiri ucio nginya haha. Na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩka nake Jimmy Mugo akorwo akĩharĩria na rwĩmbo rwega hau akĩhũragĩrwo kinanda mwiri ũgĩũka. Koguo Jimmy Mugo anengerwo microphone nigetha akorwo agĩtũtongoria tukireherwo mwiri haha nigetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria program ya muthenya wa ũmũthĩ. Asante. Haya, Jimmy Mugo. Asante. Ah,
Jimmy ndukaume hau Jimmy mogora ndenda kole kuhiriria na ndenda turugame ithuothe ndenda tobe turugame ithuothe tutingeina rwimbo turugame tuikarite thi nigetha aria maraingira tukorwo twebanga gwikara thi wega koguo tukorwo tukiina ona mwena urugamai nigetha kamwiria twebangite maundu mothe haria makorwo maharirio tukorwo uguo Jimmy mogora ndenda ukiha mbere nigetha tutongorie na kigoco ukatuha mbere na gitio nigetha tutongorie na kigoco kiega andu makoma maseto nigetha maundu makiambiririe wega koguo ini na muthenya wa muthi ni go celebrate miaka iria turahetwo ni Ngai na our dad koguo wako ndi kugoca ugoce biu ni sawa ugoce biu tondu wewe muoyo etihega ini tondu wewe muoyo we ugoce ta kiumbe kiri muoyo koguo tugoce ona Jimmy Mugo agitongoria kigoco haha ugoce tondu uragoca Ngai na Ngai witu muoyo no cio niwe turagoca haya riu Jimmy Mugo tutongorie na kigoco atore no hugo
Check 1 2. Eni, na uthondekera mic ino wega. Eni, uthondekera mic ino wega undu ndireigua wega. Thank you so much. Tabogeithio cio ngimuroranite, tabogeithio cio ngimuroranite, geithio cio ngimuroranite. Omwere atiriri. Omothe ni tukuinanga. Omothe tukuinanga. Tondu muthuri uyu ni aciarite njamba ya bururi uriku na ni muini. Etiguo. Ongethie mathiko ma baba wa Mojesi. Na ile mathiko maihurite Jesi. Etiguo. Mathiko ma mutungatiri. Ile mathiko maihurite tungatiri. Riu ora tondu arare mu biashara na niaciarite muini kwi gatu muno guku bururi-ini. Koguo muthu tukubutikana gitio na umothe tutirenda tukona kia. Tero cio ki tutirenda tukona kia. Asa kia. Muthenya umothe tura celebrate our dad. Ni tondu Ngai atuhete miaka 86. niguo atuhe na ihinda riega na muthenya mwega. Wa mbere tumucokerie ngatho ni tondu wa climate, ni tondu ni gukoretwo na heho na muthenya wa muthi ni kwega. Andu a Nairobi niguo matigakiigue heho yo nene. Guku ithuĩ tukuragia heho na nikio tuturaga uguo miaka mingi uguo waigua baba itu aturite. Rekei tuhoe muthingu muthamaki wa thamaki mwene hinya na mwene uhoti, we uturaga tene na tene, ni twagoca ritwa riaku, ni twagutia, ni twagukumia na ni twakwambararia ni tondu wa mawiko maku. Twauga ni thengio ni tondu wa kamweke gaka watuhe ka rucini rwa umuthi, tukiiga igongona ria muthenya wa umuthi ria baba witu, twitikitie Ngai ni rikwagirira na ni rikutuika na ugoci wa ritwa riaku. Baba ni thengio ni tondu wa kamweke gaka. Baba ni thengio ni tondu we niwe umagiriria family twamiiga moko-ini maku. Arata mwathani hamwe kinya ciana ciake twamaiga moko-ini maku. Ari othe maratungata muthenya wa umuthi twamaiga moko-ini maku. Itikira kumarathima na kumatungatira. Jehova undu uyu wagirira twahoya kiambiriria kiega
gitagate kinya kirikiriro undu uyu wagathira ugoci no waritwa riaku na wandu aku meyumire haha na kirathimo ni tondu Ngai ni metikirire ona okuma micii yao moke matungate muthenya wa umuthi ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio maundu mothe natawitikia amen njitagwo Makumi na ni nyenda mwathani ni undu wa kuhonokia. Thank you so much Makumi. Etagwo Makumi, thank you muno. Thank you muno Makumi. Ni Makiri Makumi. Ni riu ucio utocio riu twana twake riu we tondu etagwo Makumi riu ciana ciake citigai ciara tukumi pesa tukumi ukona ati tukumi tuothe twambe tuke turie tukumi tukaria. Thank you muno pesa. Thank you so much. Nyabe heane history kanini ojetereire mundura wina iratathiro ria bicha uria mpangilio wa picha vile ambavyo tutakuwa tukienda pale kupigwa picha watu wa familia. Nyabe heane karugano o kanini tu ona kwa tugucoka tuthome rugano kegi muthuri witagwo Kinyanya ni tondu Kinyanya ni njui muthuri wa kihuruka ona haria roho wake uri ni urahurukire uiganirite ona ukenete ni tondu muthuri uyu agiuka nigetha oke kuhuruka akoretwo magwa Kinyanya taira taiyo uguo aikarire taira akihuruka umuthi na muthuri uyu niwe waugire nie nyinukiai nie ndenda kuinuka ndikwenda gukora guku Nairobi ringi tondu kwanja augire na ciugo ciake ndikwenda maundu magukore ndi guku koguo muthuri uyu Ngai no amuhaririirie koguo na muthuri uyu nginya uka kuhuruka ndeka mwisho ahurukire we koguo ahurukite ahorerete na Kinyanya tugucokerie ngatho ni tondu muciari wothe no ende kororo ni ciana cia ni mwana wake kana ciana ciake ni tondu twiragwo aciari ni matwiraga ni maugaga ni uyu ni ukanyita mutwe na ni Kinyanya ni ranyitire baba wanyu mutwe miaka 5 murwaru thibitari kuma gucoka thibitari agakoma thibitari Kinyanya ahuragira thimu akanjira nie ndio thibitari tutiri turoima muthuri uyu kiheo kiria Kinyanya ngiramuheire tiga respect iyo na kumutungata nginya ndeka ya mwisho koguo Kinyanya tutirauga ati acio angi matiahuthikire gutungata muthe no Kinyanya twagucokeria ngatho muno Ngai akurathime muno na tondu andu ari angi aborore Ngai yaku ya keri nigetha no hote gutungata Ngai uri uturaga muoyo. Riu ndenda tuthie bica-ini na nikwenda our mam aigirwo giti haha ndenda our mam aigirwo giti haha uguo nigetha tukorwo tugithie tukihura bica our mam niguteithiririo ni thank you muno Jane Wambui wa Njora njigira giti kimwe haria kia our mam Eni thank you nigikara wega mam ndaga kigwe nikiraya oka wa mam uka wikare haria nigetha riu tukona hinda riu ya kuhura bica na nijui tuguthie wega DJ Makdi, asante sana. Thank you muno DJ Makdi. Ni tondu wa mutukanio. Ni
Asante. Bisho ya mam ni njega. Haude na ciana ciake ciothe. Ĩni. Ciana cia Jau. Ciana cia Jau ciothe ni ciuke haha. Ciana cia Jau ciothe ni ciuke haha ũguo. Cia Jau. Thank you so much. Thank you. Haya, arĩa megũtigwo hau. Okay. Haya, thank you. Haya, ciana cia Gitonga family. Nelson Gitonga family. Gitonga na mutumia waku na ciana ciaku. Mutigwo hau. Tugucoka ni Ruth Waithera family. Ruth Waithera family yaku ni gucoka. Ogo Gitonga mutumia waku na ciana ciaku meha. Tukai. Mwana ule mukuru wa muci uyu etagwo Gitonga na family yake. Iyo bica ni yao. Haya, thank you iyo ni njega. Haya, Ruth Waithera's family uka na family yaku na ciana ciaku ciothe muke. Gogai ber hanini oni ugo fata mutigathie ke mam mugo one mugo giguo riũa-inĩ au ni hega. Hana Wangari na family yaku uka. Hana Wangari na ciana ciaku family yaku yothe ukai. Ake Jane Njambi ukorwo kihariria. Hana Wangari uka na family yaku. Ake Jane Njambi akorwo kihariria. Kama ni mtoto wa Hana Wangari, kujeni hapa mbele. Sus. Akaya hapo karibu na shosho yake. Na muko muumira mbere, muko muumira mbere. Oka mbere kidogo ndio. Tunaangalia mbele, tunaangalia picha, tunaangalia hapa. Tunaangalia hapa. Haya, asante. Thank you so much. Haya, Jane Njambi, uka na family yaku. Uka na family yaku. Na ke Stephen Njihia
Jau niwe Kinyanya ni ukorwo kihariria after Jane Njambi. Yeah. Haya, after Jane Njambi, Bethi Njeri ukorwo ukorwo giuka. After Jane Njambi, Bethi ni ukorwo giuka na family yaku. Na turore mbele tukarora kamera. Musonge mbele. Nenda mukinyage nyekio, kinyakanyage ni nyasi. Hivyo juu ya. Good. Onyo. Thank you. Bethi Njeri ukana twana twaku na andu aku. Kwa wina muthuri ona kiagoka family ukana ni toto angalia mbele. Muangalie na huku toto. Angalieni na huku. Hivyo. Good. Heno kimutigaru. Eni weka hike. Aya tuangalie mbele. Aya, sawa, thank you. Stephen Ije here. Jau kana Kinyanya ukana family yaku. Kana family yaku. Watoto wote wa Kinyanya. Akina Shiko Jeni. Thank you. Thank you. Thank you so much. Aya, fita na family yaku. Fita weha uka na family yaku. Fita uka na andu aku othe. Fita ni wa one man, one vote, one shillings. Very nice. Aya, fita fita na family yake. Kanani kana na guku. Very nice. Sasa. Nekega. Good. Aya, Sara waru guru. Sara kuja. Sara uko wapi? Oka. Kana family yako Sara. Eko Sara uko na family yako. Sara eko. To ndiramuona. Good. Thank you. Kana family yako yote. Shonwe Sara. Niwe Kihiganda. Good. Shonwe Sara. Na niwe Kihiganda kia muci uyu. Thank you. Asante. Thank you. Alreda gwita Athoni. Family ya mam. Uncle Mwangi. Naliva. Okai.
Athoni. Family ya mam, Uncle Mwangi na Liva. Ukai uguo. Family yothe Athoni ni moke. Eni. Athoni ni moke. Enagi, korai. Aya menda gutwarwo kahora. Baba itu na gahurana. Oi smart muno baba. Takijira baba itu na gahurana. Owe. Taruga mahau. Eni. Abo no gutinda. Eni. Ai nyale athuri ni kwengea pole. Eni, one oguo. Eni taruga mahau horo bica kireko. Eni. Smaila. Eni. Aya, thank you. Asante. Iyo ni njega. Aya, jau ciothe mundu othe wa family tagwo jau. John Jau Mushuna kana jau ciothe jau. Kinyanya ka jau nigoke haha agi mundu gukare jau ciothe batatu. Iyo ni ng'ombe nene we. Kautiga saure nawe. Makdini kiyoda gutuhingisa kautiga sau. Jau ciothe. Ni sioke. Kama unaitwa Njao, kama jina yako ni Njao, kuja hapa. Upigwe picha hapo. DJ hena jau igite ukite jau ini sono big man bazu ini kuria ke maiga igite ya toigaga jau wa maithira weku jau wa maithira weha kandi agithire akona ni hakuiri ni sawa ini asante. Haya ndugu na Fafa Munyinyi baba mdogo yuko wapi? Fafa Munyinyi ukanigetha uhuru wa bisheo. Fafa Munyinyi uka aya sawa. Nikwandikirwo wega, thank you. Nderoni aria mamwitaga Fafa Munyinyi. Thank you muno Njoroge James na gwana wa Kinya. Ni aria mamwitaga Fafa Munyinyi, wenye wanamwitaga baba mdogo. Kujeni ni mweha ukai ni ukai aria wanamwitaga Fafa Munyinyi. Thank you. Asante. Nijaga. Thank you so much. Nyumba ya Agashiko. Nyumba ya Agashiko. Eni. Ado nyumba ya Agashiko. Yukai. One ogo. Yukai. Nyumba yothe ya Agashiko. Ukai. Nyumba yothe ya Agashiko. Ukai.
hiyo nyumba ni nyumba nene. Ndio kana mundu wa bica nukumona othe. Nyumba ya Agaciko. Ni umwe yothe wega. Ni uguo. Haya. Oya kana na mucoka cokio. Oya kana kwa iguru. Wewe nake ukiha mbere. Ni haria. One uguo. Muri na kana kanini. Coka coko ni gathu gani kiacio ngi. Ane uguo. Uguo wega. Eni ashoni Agaciko othe eni ndio na committee members tukoje na committee ya guku arothe maroka committee ya guku eni committee othe Eni drama na magiuka ona maidori kiaga waweka DJ Mac D kaira Jesu angetweka wakwa otireke committee akina no mokebere ukaibere kai mwana wa bere committee Eni ona maidori kiaga waweka kaira Jesu Ari mara mwitaga mama ona one moke ari mara mwitaga mama mara mwitaga anko kai shoke bisewegi ni gwenda susu wa usi akora kihariria na usi ndio bishani ara mara mwitaga mama anko kama unajua ni anko yako kuja hapa hii picha ni yenu kemoke othe turudi hii side Soa usi na usi makihariria ale mara mwita guka wale wote wanamuita guka watoto wote guka huyu ni guka yetu tukuje sisi wote wale walikuwa wanamuita guka kujeni hapa nyinyi wote kama kuna kadogo mnakabeba kama kuna kale kadogo mnakabeba wale wakubwa wanabeba tule tudogo hivyo wote Nenda kuhoya, mauliri
mbere one uko hatikage ona kamwege kwa obisaini good. Haya, sawa. Tuangalie picha sasa watoto. Haya, ona hapa. Ora. Wewe bado umekana style. Si ndio? Good. Badilisha style tena. Good. Ni. Na style leo. Kana style tena. Very nice. Ni asante. Asante. Ni hivyo. Haya turudi. Haya, rukwenda ale mara mwitaka Fafaria Keri. Fafaria Keri. Wale walikuwa wanamuita baba mara ya pili. Fafaria Keri. Ini. Ale mara mwitaka Fafaria Keri. Akoro ndo amenya. Wina kana. Wina mwana mwitaka Fafaria Keri. Neoke haha. Ini Fafaria Keri. Ini nimoke. Nitoke tu tuothe. Ini. Good. Very nice. Ndio wake na Jesse neoka. Jesse ni nyingi noni. Ni. Usina mambo itaka Fafaria Keri. Ni. Ngo mudhuru shona anaga inamuhete miaka mingi. Ni. Good. Ni. Tutuothe. Ni ginya kau. Ni. Wow. Haya, rudada sosoa usi na usi ukai. Sosoa usi na usi ukai. Ino ni family, no family ya Kenyanya. Na fafa wao. Fafa wao na nyina asiko na ithe wa asiko ni na ciana ciao ukai. Kenyanya ciana ciaku na mutumia waku na sosoa usi ni ugo. Ni wow. Haya, deda BL all the okay. Timu yote ya kumakole BL ale barutaira na usi kule ya wetagwo BL rehabilitation okay hivi nyuothe. Timu yote ya BL kule BL rehabilitation ni andu makwetwo matunyitire muno ginya kule mwana wa committee. Thank you so much. Asante sana. Acio ni usi mamwa usi timu yote ya BL ithe wa siku niwe Kenyanya niwe papa wa usi leo no ni mamwa usi. Very nice. Onesho Swahili. Asante. Thank you so much. Itanariganirwo committee ya Nairobi. Tutogoretio ni agikarati ya Kajim Sirolita inyuothe twari committee ya Nairobi. Kenywa baira to thank you so much ndarakuona ukai committee ya Nairobi. Ukai. Riu haha mundu wothe umete Nairobi. Gwicio nyothe turacemanagia ukai. No committee yothe ya Nairobi. Mufia Paul wa Rwino ndiramuona nyothe ukaruga mai. Mundu twari committee ya Nairobi. Ukai. Ni ndirari chairman wa committee ya Nairobi na ni maranyitunyitire na njira nene muno. Nita chairman wao tutinaconoka kiria githe turabangaga na maundu ma mothe muno tubangite guku committee na Nairobi ni rutite wira munene muno. Ukai haha thank you kinyoira tutirakuona na irari wa committee ya Nairobi ni mundu othe umete Nairobi ukai tondiramenya na kondu no kakuria green spot ni urarutire mushumari waku ni uraikirie mushumari waku ukai nyothe ndamenya timu ne Nairobi na timu ya Nairobi ni uke othe na ginya kuria memorial aria marokire kujeni nyinyi wote tukoke mbere ni undu wa riwa thank you muno Njoroge James ino othe ni timu ya kuria Nairobi. Yes, kinyo tukoke mbere tuke riwa-ini nigetha bisha tuonekane bisha-ini.
Thank you so much. Acio nĩ marũgamĩrĩra committee yothe ya Nairobi. Twamenya mararĩ ingĩ mũno ona angĩ me njĩra. Kuna wengine bado hawajafika mararĩ committee ya Nairobi. No nĩ thengiũ tondũ nĩ marũgamĩrĩrwo nĩ acio mauma ho. Na ndege nyendi ndinamenya nĩkĩ mũtano imĩra committee ya Nairobi. Muma ho. Haya ni sawa. Thank you. Mwena dada Sara. Haya ndĩrona tũrete kũrĩkĩrĩria. Rĩu ndĩrenda rika rĩa njaũ. Rika rĩa njaũ. Kajimu ikarathi. Tiana mara mwita guka. Rika rĩa njaũ. Tutogetwo nĩ baba witũ haha, uka baba witũ. Rika rĩa njaũ. Kai haha, ino mbica nĩ yanyu. O kahora. Karibu sana. Karibu sana. Rĩu nĩ rika rĩa mũthuri ti John Njau Mũcũna. Rĩu nĩ rika rĩake. Koragwo nyũmba na rika itiumanagwo. Tũrakena mũno rĩrĩa tũramuona baba witũ tũgatĩĩka. Asante. Nĩguo. Thank you so much. Mbica ya mũico ndenda kanitha wa KAG. Kanitha wa KAG tũtongoretio nĩ our pastor, athuri a kanitha othe na ashirika ukai. Kanitha wa KAG ukai nyothe ukai haha nigetha tuhurwo mbica iyo niyo ukorwo igituhingira session iyo ya mbica. Ageno maikare thutha wa ithandũkũ ũguo pastors thutha kanitha goki na mũgerie gũthonga mbere na tũtikahumbĩre mama na tũgerie gũthonga mbere riũa-inĩ nĩ ũndũ wa mbica nĩ ũguo na tũtikahingũre mama tũtikahie ashirika othe ũkai tũikara hau thutha wa pastor na our mom. Ũyũ nĩ kanitha wa KAG kuria muthe arathomaga na mathi no ku athomaga so ona kanitha ũcio nĩ mũrathi wĩna nginya cibu nĩ mwarehana tawa kanitha mwarehana kanitha mũgeta cibu vestry ukasibu akamwĩra mũtiũke office aca ukasibu vestry mũgeta cibu vestry mũgacira mũkaumanĩra oha nĩ akorwo nĩ ndoco ũgatocwo hau no nĩ kanitha mũnene wĩna nginya cibu kanitha ĩna gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũkorwo atĩ mwĩna wathani harĩa mũrĩ wakĩmenya nake cibu no agĩthayagĩra acirika kanitha yao mũcirika areho atĩ akang'ombe yake nĩ ĩrarĩire akakwanyĩra mbũi aigua no wa kanitha yao agakĩmũthaĩra cibu naye Thank you so much. Asante. Thank you. Ĩyo nĩ kanitha ĩrĩa ĩrathomaga rĩu our mom no acokio harĩa Jane ũtũteithie gũcokia our mom harĩa nĩgetha tondũ nĩtwarĩkia session iyo ya mbica Karanja wa Meng'endo. Thank you na kuona karibu sana ũguo tucokie mom harĩa rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere tũthiĩte wega nĩ mũmenya nĩ no cio mũriganĩtie hihi mũgeithia rĩngĩ gĩthio cio mũriganĩtie rĩngĩ mũgeithie ũguo mwĩre ũkĩrĩ smart thaka mũno rĩu ndenda tukona speeches nini iria tugukorwo
tugitongorio ni mundu ria urugamirire mwena wa family representative na ngwenda gwita mundu gwitwo Muchai Ngure ukanigetha uruta speech ya kunini ya mwena wa family representative Muchai Ngure uka nigetha. Haya, thank you. Ndio unahasije kidogo dada Nyokabi Nyokabi we niwe ukwaria handini ha family Nyokabi ate niageuke ocia tago DJ Mark D no aragio ugo kuria Kameme TV nimo timonaga aragia kururia no muthe mukimenye gukumenya muthuri ugwitwo John Njau Mucuna ndari theru uyu amurehire nginya Mark D itigwo ugo ni muthuri wa bata tukumu. Asante derwo Kamau wa Ng'ang'a uke wari handini ha family uka Kamau wa Ng'ang'a wari handini ha family wa kiki wa githomo athiku coka haria muthuri ucio amberie coka hau uthiku mwana muthuri ni oke eni agiukaga niwe baba itu ukatuha ni undu wa kamera ni undu wa mbica ni na muthuri agiukaga ni kwenda gutangatha in case agikorwo hihi ni ukwenda kwihuthia kana hihi ni ukwenda guthie kuria twitaga kwa mwaura atumia tuguthie haria ukaingira gate-ini hau ugathie haria hau atumia no tumetikirie arume yangi gutire handu network itaranyita watinda ugithie haria kuhitana na atumia na guku gutiri kundu network itaranyita guku miti-ini sawa eni hau ne view. Karibu sana baba itu karibu sana Jambo gaide nyuoje mukite mandi kama murwa ida bitu murianga ito Julius Kamau wa Ng'ang'a yuikaine wa Ng'ang'a nadi muira wa Jesu ni honokagia andu na agaturia tokuhonokia akugarura muturire waku mukagia ndugu na Jesu gwatuika murata wa Jesu. Muthuri wetwo John Njau tureithie omwe ni muthuri umwe to family no kwa gwika mau na mutugwika mau na koguo ni tukiwaine mukuru wakwa na ni ndirio munyinyi uringiwa wa Njau ukenda kumenya jawaha nagate mwithi ndugakire ukiuria character nicio kio gia gucaria indo guku thi kumenya gucaria kairitu gathaka John Njau niä ndä må ä må ndå wä kä o må rå wa baba twarä ndå gå mahinda maingä na gä taga gå kå tå ke twarä rie ona igå rä a må gå nda å nä nä administrator wa kå rora maå ndå magana atä nä må ndå twä ndå gå nake no rä ndamwendagä ra å horo wa ma nä kä o ndarä na ndigiri nyingä nyingä wanaruona wanarumenya wananukårana icio nä cia John Njau niä kuona rori ya mbere korio ä gå rä two nä må ndå rume ndamä onie kwa John Njau haha ä rå gamä te kwoguo niä ndä må hete gä tä o kä u okorwo nä å horo wa å rå me agaciko maimä te haha
Itakaisi mutongoria 400 acres. Sia ciana ciake nikio rara jau guku othe tu magena nginya nini nikamagana maigana 365 families cia Gacikũ na John Njau ari mundu wari urume ndukia mutunyire kindu giake urume ni ari na koguo ni andeithirie ithuĩ Gacikũ tutire guoya na ndu wekwenda kunyikania Gacikũ aitu amethutha akinyanya mwana haria kimwana giakwa tutikombaga atumia na tutiendaga harambĩ tũke tũhũthĩrwo tũgũre mũtumia nĩ tũcaragia indo citũ tondũ mũtumia nĩ wakwa ti witũ koguo aya methutha mamenye maracie na meke othe necessary na gũtihũraga atumia ithuĩ Gacikũ nĩ tũrĩ rũrĩmĩ Ngai nĩ atũheire rũrĩmĩ rwa gũmathuthĩra na nĩkĩo ũrona tũhana ũguo nĩ kũrugĩrwo na atumia arĩkũ nĩ gũthuthĩra tondũ twakĩra ũrĩa ũngĩ bata nĩ gũthuthĩra akoima kwao akamena kwao ũrĩa ingiuga andũ aitũ ta ũrĩa John Njau arahanaga twathire mwaria wa Gacikũ for this time nĩ atĩ ndũkahota gwĩka ũndũ na ndũkagacĩra kĩnyanya mũtamenyanĩte na Jesũ ciugo ciugĩte thĩinĩ wa thimo atĩ mũmenye Jesũ we mwene no mũkũrane na ndũkanarũgame na ũũgĩ waku kĩnyanya atĩ wĩ mũũgĩ nĩ wĩkaga na maũndũ wamenya Ngai ũcio maũndũ maku marĩgacagĩra kĩnyanya nĩ ngwendete tondũ ona ũthaka wĩ gũkũ wothe tũragoca Ngai nĩ tondũ nĩ akũhete ũhoti wa gũtũkenia ũguo tũhana nĩ tũreti ona ithuĩ tũciarĩte maitũ guo-rĩ ndangĩendire gũkorwo ekĩte thibitarĩ akĩheo we nĩ ũkĩte ũgatũthambia koguo keep it up mwĩna mũrũ wa nyũkwa ũgĩtoka mũrũgamĩre mũciĩ ũyũ maitũ guo nĩ mũnyimũ mwega mũhoreri thoguo marĩa arekaga makũgĩa kĩo na kũgitĩra indo icio wacokanĩria kũgitĩra indo icio na gũcokanĩrĩria ciana cio rũhĩ wega etagwo Kamau our dad na hau arie nginya handũ-inĩ ha ngũbia igĩrĩ rĩu thaa ici twarĩrio nĩ in-laws Stephen Mwangi ũka nĩgetha nawe ũtũhe speech ciaku na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ agũkũrathima baba itu karibu sana ĩni na ena gathuti kega debut ĩni gera haha baba itu ĩni mũthuri etagwo Stephen Mwangi karibu sana ĩni Murega inyuothe Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimeitwa majina Stephen Mwangi Kenyanya. Bwana asifiwe sana. Lea niko ya Kenyanya. Osho ni my sister. Urare mutumia wa Njau no mutumia wa Njau shokomete. Na tuguko ntondo wadu osho. Na niko shokaria Ngai ngatho muno tondu ndihare ndikarite ndirarora uguo
ngari gukana ni guku turi ndarora ndura mukite na mahana na mbega pwele ai guku ndera Jehova aya igona igoro riu ningi negura ne njukira hitoka gwenda weku wonderful wathani arogosho otero munini ngioragia nare koro muthurio no ero hanini tokera wone okere gwecoka gikometu tondu ni undu wa magegania na wa kugocera Ngai tutina ihinda rĩa kwete ne tukunda twiha tukene gitumi ni giki ona riboti ngiheo ira ndirahetwo nderirwo ni Kinyanya amũria nyinukia mucie na situation cia rio ringi haha nyinukia mucie ni nyambe ngahuruka mucie nawe ukorwo muhurukete guku ucio ti undu wa kawaida ni mundu urari mwarerie ni Ngai ni mundu raigua ni guthia arathie kuria gwi kwao andu Ngai reke inde mwire guku ti gwitu turi hetukeri ni guthie turathie kuguo ni muhuro wa riwa wakigocaga Ngai tondu matuko maito ne matare uguthio hana atia one bica njega ihana ne togocaga itocokerega igatho Ngai amurathime ni tondu uguo mukite na kwirutira kwanyu kuma Nairobi na kuria kungi na Ikuru na ni kunjikana na Ikuru iyo koguo Ngai amwike wega na mutungatire na mwikire hinya ndingihota kwaria muno maingi ni tondu hari undu ndiraigua thiini wakwa na ngagocaga ine kumuona inyui already ora ni akomete no we na ni tutikomete undu no mwenguria hihi we utigitwo ri ni hari undu ureyuria muthenya waku wakinya tukita kumagaria Njaũ Yesu no we utigitwo ri ni hari undu ureyuria muthenya waku wakinya ukorwo hana atia tugukana haha Laikipia na hana Ikuru twahetũka na Ikuru twakinya handu hetagwo Laikipia twakora gakari kahuritwo ni matatu kapasono gagathira piu andu ni marukuto wantu thini ni thigari mahehenjetwo magathira Jesus na ni ihenyo mwanalio nigetha overtake ngari kirori oka tonyete ngari lori turera thini hua ya hato yathira pi andu atire ili we utigitwo na niiri muthenya waku na wakwa ni uriku ni ureyuria kone we urathie kone we wihare ungiathie ku thondeka giikaro giaku nigetha ukiuma kianda ukorwo kuria ugutonya Ngai amurathime na mwike wega. Thank you so much. Asante. Na muthuro no atweke cibu. Muthuro no atweke nginya no hatake nginya kwariria anake. Matige njohi. Wenda gukinya miaka 10 irakinyitwo ni muthuri ta uyu. Tigana ke? Tigana mbuthu. Otigana mbuthu ukinye miaka tereko 10. Torona kwena mwanake kwena anake marairukite maria riu. Makinya mucie mwanake uyu mwene mucie arona atiriri reke athinjire anake arika riake ririria cerai amathinjire mburi aena gaburi kamwe arakingira kiugo arakiruta maragithinja mburi maragithinja na mararuga umaruga marikia kuria riu rocini ri ararigwo atiriri kaĩ ngui yake irania kumbe matinathinja mburi Nĩnjohire kũ? Nyamũ ĩ mwĩrĩ. Tũrario atĩ ũmũthĩ ngui ndĩ na kũga. Ngui nĩ kwania ĩrania. Marorie ka twarĩire kĩ. Rĩu makorire nyamũ ĩ mwĩrĩ. Rĩu koguo anake ũcio no atuĩke cibũ. Ũcio no hote kwarĩria anake. Thank you so much. Tondũ wa hau atũtwarithia. Asante sana. Ndĩrenda mũthuri ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha rika. Wĩtagwo Wawerũ Kĩmama. Wawerũ Kĩmama ukababa itu ucokio haha ringi wari handu-ini ha rika nani wenye huzuni ni walevi nani wenye mbovi ni walevi nani walalamika ni walevi nani wenye majeraha bila sababu walevi ni nani wenye macho mekundu wote ni walevi. Eni Niko mugaitha thĩinĩ wa Mwathani mũrega thĩinĩ wa Mwathani rĩngĩ njĩtagwo Paulo wa Kĩmama na gwakwa nĩ ha matanya ha Cakareri gwakwa ti kũnene mũno.
tondu wa kwenda ni undu ucio ri nie nä gå kenera ihinda rä nä tondå ihinda rä rä nä kwaria ciugo cia goro må no ciugo iria irario gäikaro-inä gä kä rä korwo twacietä kä ra no tå ikare wega må no atä rä rä nä ngå må hoya ariå na arata akwa arä a ithe witå na arä a ithe witå ona arata akwa korwo twaikara gũkũ twarĩa mwathani witũ ekwenda no tũikare wega no tũikaraga gũkũ nĩ tondũ wa gwĩciria maũndũ ma gũkũ thĩ na rĩrĩa tũreciria maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ tũkariganĩrwo nĩ Ngai witũ twariganĩrwo nĩ Ngai witũ rĩ o mũndũ agaikara ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ agaikara ũrĩa ekwenda mahinda maya rĩ ndoka kwaria ũhoro wa rika mũthuri ti John Njaũ rĩ nĩ mũrika wakwa nĩ tondũ mahinda marĩa gwakinyire nĩ tũkũgethwo nĩ tondũ rĩrĩa kwarĩmwo rĩ okorwo nĩ mbembe gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa ihũragwo gĩtikĩgethagwo nĩgetha na ithuĩ twakinya andũ a gũkĩrua tũgĩkĩrua twĩ hamwe nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ mũrika wakwa na nĩ mũthuri mwega nĩ tondũ nĩ mũthuri ũtarĩ na maũndũ maingĩ tũtĩanĩte nake nĩ tondũ mahinda marĩa akoragwo gũkũkũrio ndirĩ ndaigua ngumo yake njũru nĩkĩo nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ ndaconorithagia rika ritũ tondũ rika ritũ rĩ angĩgĩkorwo nĩegũthogora mũtumia ndarĩ na mũciĩ ciana ndarĩ nacio nĩ tondũ ũrĩa e mũndũ mũũru tũtingĩgĩa ndũgũ nake nĩ ũndũ ũcio rĩ ngwĩciria onake Ngai rĩ nĩ arakenio nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũkĩte gũkenera rika ritũ na nguga atĩrĩrĩ atĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwitũ nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega na Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu rĩ mahinda ma rika ritũ rĩ nĩ marika mathiangu tondũ nĩ mahinda ma mĩaka ĩrĩa ĩthiangĩte tondũ nĩ mwaka wa 57 mahinda macio nĩguo twagĩire ihinda rĩa kũrua nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu kĩmũtiga rĩ mũtiga atĩrĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ mũikare thĩinĩ wa mwathani na thĩ ĩno rĩ tũtigũtũra tũrĩ agendi ona wona wĩ nacio kana ũtarĩ nacio rĩ ndũrĩ mũtũri gũkũ atĩ wĩna mbia nyingĩ na ndũrĩ mũtũri gũkũ tondũ ndũrĩ na mbia wĩ gũkũ nĩ ihinda ũhetwo rĩathira nĩ ũrĩthiĩ na wathiĩ rĩ ũrĩthiĩ kũ ta wĩcũrania atĩrĩrĩ ũrĩthiĩ kũ tondũ nĩ ũriuma gũkũ mũndũ wa rika ritũ nĩ mũthiu na kũrĩa arathondekeire rĩ nĩkuo atũrĩte nĩ ũndũ ũcio tiga itherũ na mũtũrĩre ngũgũthaitha ũtiga itherũ na mũtũrĩre nĩ tondũ gũkũ ndũgũtũra nĩ ũgũthiĩ ũkĩendaga na ũtekwenda wĩ mũthĩni kana wĩ mũtongu no ũgũthiĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia ũgirie gũthiĩ nĩ tondũ rĩrĩ mwathani Jesũ aroigire ndathiĩ kũmũthondekera handũ na harĩka nĩ ngũmũiyĩra nĩgetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho na we ndũmenyete atĩrĩrĩ tondũ nĩ warehirwo gũkũ rĩ ũkaiyĩrwo rĩ nĩ tondũ rĩrĩ ũgĩkoma ndũmenyaga kana rũciũ nĩ ũgokĩra no we wĩbangaga nĩ ũgokĩra
no wahota gukorwo ukomete utari murwaru na wage ukome na wage gukira ni undu ucio ri uyuri atiriri warikia kuma guku ri ugathie ku mutigana kau na mwathani amutongorie na amuhe ng'endo njega mugicoka cikaro-inĩ cianyu nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Wow, nĩ tũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ wega ũcio haruka kahora ĩni ndũrĩ mũkũrũ mũno wĩ sawa ĩni wĩ jojo ĩni kamiri ĩni tũmũhũrĩre rũhĩ wega ĩni rũrĩ rwa kũharũrũka hau. Thank you ĩni ũrĩa mũthuri ũcio agĩria kuga mamanyua rĩmwe nau na mũthuri wĩtwo Njaũ na nĩ agweta auga atĩ tuikare wega na anake ndĩmere mũndũ na ikare wega na mũtumia wake tondũ wona wakũra ũcio nĩ wega atĩa ũcio nowe mũgakorwo nake ĩtiguo ĩni tarĩu tarora Kĩnyanya na mũtumia wake matiumana gwa ikuĩ mũndũ wĩ Kĩnyanya ngaruia nĩma mũndũ wĩ Kĩnyanya matiumana gwa ikuĩ na mũtumia ũkaiga mũtumia gwatuĩka mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere ũgĩcoka gũtuĩka ithuĩ yangi arata tondũ tarĩu ona he mwanake watũraga ahoyaga Ngai mũno aneganagia mũtumia wake we nyina mbũi gũkũ no kũrĩa tau kũrĩa na gũtirĩ nginya kĩrĩa ũrarĩa tondũ nginya ndirathũkũma rĩu mũthuri ũcio atũraga anegenagia mũtumia wake akamwĩra atĩ niĩ no nyende mũthenya ũmwe Ngai agatũgarũrania wone ũrĩa ngĩthi koroga ũrĩa nogaga we wĩra waku tiga kũruga na kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga mũthuri complain mũno akaginya Ngai akĩenda kũmenya mũthuri augaga atĩ akauga niĩ baba no nyende mũthenya ũmwe mũtumia ũyũ amenya ũrĩa ndathi koroga ũrĩa nogaga ndathi kuoya mahiga wĩra wake no kũrĩa na gũkoma haiya mwanake na atarĩ wana makĩgarũranio mwanake agĩtuĩka mũtumia nake mũtumia agĩtuĩka mũthu rĩu menya mũtumia majukumu mothe ma mũthuri gũthiĩ wĩra nĩwe gũthiĩ koroga ĩyo nĩwe agakĩrehe hau ũyũ nĩgetha nake akĩruge mũthenya wa mbere rĩ okĩra rĩ ĩtia gĩke majukumu ma mũtumia tondũ nĩakĩgarũrirwo agĩũkĩra thinacara kũharĩria ciana gũthiĩ thukuru gũcigũrũkia thukuru gũcoka kuma thukuru haiya gũkĩire kwĩna nguo cirabatara kũhũrwo haiya thita ĩkinyire nĩrabatara kũruga na njia twarĩre ciana thukuru gũcoka haiya thaa 11 ĩkinyire ng'ombe ndĩrenda gũkamwo haiya ũcio ningĩ ũrĩkia gũkama mathaa mathire mũthenya nĩoka nĩenda maĩ mahiũ atware mbabu ciana thinacara nĩ ikinyire ciana kwagĩra ciana thukuru gũcoka gũkinya mũciĩ arenda kũruga capa haiya akirakara mũno akiuga nĩ ndĩrahoya tondũ ndĩrerĩte Ngai ahe mathaa 24 mathirange tũcokanie ũrĩa tũrakoragwo ũyũ acoke wĩra wake wa mũtumia na niĩ njoke koroga rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ gwakĩa etereire atĩ Ngai amacokanie rĩ akĩra rĩu niĩ mwathani ndetĩkĩra reke ngoragwo ndĩ mũthuri na ndikanegenia mũtumia ũyũ mwathani akĩmwĩra rĩu no etereire mĩeri 9 anake nĩ wega kwaga gũcomplain na mũtumia waku tondũ ũcio nowe mũgatigwo nake nginya ũkũrũ-inĩ rĩu handũ hau hangĩ nĩ ndĩrenda tũrĩkie speeches na gwĩcia nĩ twarĩkia rĩu ndĩrenda ĩni tũrĩkie speeches ũguo ndĩrenda tũthomerwo rũgano tũrĩkie gũthomerwo rũgano tũtanathiĩ hau hangĩ kana tũikarire thĩ mũno nĩngũmwĩrĩte mũthĩ nĩ kũina biũ ĩtiguo tũtanathomerwo rũgano rĩ ĩtiguo tũtanathomerwo kĩ twambe twĩke kaũndũ kangĩ hau gatagatĩ ĩtihega rĩu ndĩrenda tũkaribishe my brother wĩtagwo MC Jimmy ambe anjĩtĩre atangathie rĩa twĩ nao acoke anjĩtĩre aini terĩ kana atatũ tũcoke tũthiĩ hau hangĩ na tũtirĩkĩtie koi tena acoke tũtirĩkĩtie nginya kũina
basi na MC Kajim ukaha then ututwarithie hau hanini tucoke runiki twikire rugano-ini tore MC Jimmy Kajim makofi mega kuma kuria Gukena FM. Karibu sana my brother. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Aikondo ranya na jikogwo geithio cio ngi high five mwana wageithio ni Kajim. Mwire wega utari ati na makorwo ati ruma ingi. Mwire wega no wageithio ni Kajim. Asante sana. Soka tuhurire papa Sirohero wega tafadhali. Thank you muno Kimani. Ni wira mwega uraruta. Wa mbere ni kuhe family ya Kinyanya pole tukoretwo nao kuma riria maundu mama korire to mam pole sana na family yanyu na uri ingenda kumwira ni ati Ngai ni ari ukaga kumurora na Ngai ni amwendete muno na ni ithenya riu ria baba ni agucoka ho. Mwathani witu arogocwo. Andu akimende Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Ni njetago Kajim ni muthikagiriria Gukena rucini twina Gukena FM Report. Very nice. Kuno ko tukoragwo rucini twina Njoki wa Mburu na Kinyanya ni murata wakwa muno wa miaka mingi muno na mumenyire through papasi na through bado Gikarati na kumania na hau we na family yake magituika arata akwa na nikio tukire guku muthenya wa umuthi itanarehe aini aria twinao ndenda kwamba kurehe amemerekia othe kaure karugano nikatige kugutharanwo rugano rutigatharanwo very good nakio cio ambiarikie ni uguo good ni uguo riu ni uguo uria ete tutatu ni ana kamwe mukuru ni ana kamwe ini akirega tigaka ni gakwa ni kanjeri oka ndithemba ngamuonia ni ana ndirenda gwita amemerekia othe a TV a radio nginya ya online amemerekia othe aria meguku itaneta aini aria meguku tafadhali na gitio kinene muno ndona Mark D amemerekia othe tafadhali ni ukaiya amemerekia othe radio TV presenters dada Sara urokira hau riu hau tonona wedu riu muini hau andu aria othe makoragwo thiini wa the media space Kururia TV Castro aciothe ukai tafadhali na heo microphone ingi ukai weo hario memerekagiria awaru inu aciothe kirio gwika ni ukauga ritwa na kurio ukoragwo nigetha andu aya makamenya ati we wi guku getwanjia no nigetha acoke haria nigetha eke maundu macio areka maundu mega Mwathani agocwo muriega ai moko na iguru guo Mwathani agocwo ni ngwenda moe moko macio manyu murorie family ya Kinyanya mumera Ngai ni akumahe thayo ni mwendete Kameme TV muthenya wa Sunday somanagia Kameme TV kuma thaa 5 nginya thaa 7 na njitagwo DJ Mark D somanagia nawe na Karitei tabareta gukunguia na ni twendete Ngai muno koguo Kinyanya koretwo murata wakwa muno for the longest time aikohe mundu itangerekia muturire-ini wakwa ni kande riku kande no gwetwo Kinyanya gwenda gukwira ciugo igiri riu no ingira kirathi kiria turi aria matigirwo ni baba wao na mundu atigwo hau ni Ngai utwaranaga nake thituguo thaa ici no rwega thie kiuge gikoretwo kihiko-ini miaka 17 niki ngaruia ngoretwo kihiko-ini gia ciari akwa 17 years na ndikina thero na hanini so ngaruia tiga ucogothi atendekia akihiko niguo kihiko gya kwari ngoretwo kihiko-ini for 17 years niki uruga munene atenga igwe taigwa rauga atiberikia wa kihiko hatakiri undu ngitauga munene kana wina undu ngi eni we ungindora ringi wone ri kana nguo neto ore Mark D Rohero wega tafadhali Bwana asifiwe amen we Mwathani akumia muno nitagwo MC Karanja wa Ng'endo na ngoragwo kuria kwa nyumba itu TV each and every Sunday wakinya thaa 2 nginya thaa 6 cio tuko ngimurera kigoco na Ngai wa murathime Kinyanya Ngai witu arokwe hinya baba nyu ni ahuruka witu ni kurorire tonda koria mami witu ecingu Ngai amurathime na muige wega MC Karanja Rohero wega
ndorire ni ona umuthi ni ndiretha witu ungikorwo wi guku na ni wiguaga ni uri mwana na akoragwo mutangathi nene matuta maya ta kwa athuri aria me guku ta ndorera ona ni no ndiretha u muthe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na ni njitagwo Kururia na ndutaga Kururia TV. Wira witu ni kwendia mucene atumia maria na ithu tugathi tukawandika koguo nituroria atumia othe muthie na mbere na mucene na ithu niguo tuone ki ya kuria niguo. So handu-ini ha Kinyanya, pole sana on behalf of Kururia TV na Ngai wa moyo muhe umereru mahindi-ini maya. Thank you. Asante. Ucio atagwo Kururia ria horo rui umuthi no muri ona Facebook papasi kuruma family ya Kinyanya ni njau. Mwathani agocwo. Gitangathira imwe kwa imwe kuma gwa CWC ni njitagwo Charity wa Rwendo Celeb. Ndagathagira kuria kwa CWC TV to YouTube na Facebook ni Charity wa Rwendo. No muthe ndina ngobi na govia ya CWC. Ni mwendete Kinyanya TV? Ni murutagira wira mwega? Mugathie kuria gwa Kinyanya YouTube channel kou nikuo turutagira wira na tukarutira Kinyanya TV. Kinyanya ni murata wakwa na ye hindi anyumiriirie muno na muthenya uria anyumiriirie ka gym anjirire ni arandwara handu to ndari na stress akinjira ngutwara handu ukene andwarire Kirima na we Kinyanya we no anjekire wega tondu andwarire tugithie tukihoya mathaa maya na ngiinuka maundu maria ndacokire kumwira Ngai ni ahingitie. Ngai witu akurathime na pole sana baba wanyu na baba witu me hamwe. Kinyanya kirio gwika tore Charity ruhiro wega tafadhali. Kinyanya tuere uyu ni athie handu onake akene papasi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hamari tuma kwa jitagwo Mwangi wa Muthoni kana Jefferson kuma kwa Mururi TV na oho ni ngoragwo JCM TV kuma Wednesday thaa 10 nginyariria hada thaa 1 cia hwaini tugikurehera cia rege. Kinyanya na family Ngai wa muoyo aromuhe thayo. Asante sana. Tore Mururi TV ruhiro wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Nie na nie Geto Timo Castro kuma kuria Castro Media, the biggest Kikuyu online media na tigwete ya ni Ngai atukinyetie hau. Kinyanya pole sana Ngai akumiririe na family yanyu turi hamwe. Asante. Tupige Castro makofi. Praise God. Praise God once again. Amen. My name is Victoria Waititu. I'm a journalist and a digital content creator. Find me on all social platforms, YouTube, Instagram, TikTok and Facebook at Victoria Waititu. Kinyanya, condolences to your family and we are together in this kwa maombi. Oh yeah, thank you very much. Maito weo sana nyita aiga etagwo Victoria na wa Waititu governor. So ni mwari. Bwana Waititu athie ku. Bwana asifiwe. Muriega njitagwo Muthoni wa Maina kana DJ Sonny M, the DJ, the content creator. Kinyanya hehinde waheire wira ndithi muno, thengio muno. Thaici iguru ri gwathanire ni undu wa maundu maria uragerera. Ngai wa mwa murathime. Asante DJ Sonny makofi. Mwathani agocwo. Mutikigethio guo. Njitagwo Wero wa Maina kana dada Sara na da inspire guthaka ni Kinyanya na niwe wari wa mbere kuhiukia aya ngini da mind box ite no makani blue tick Kinyanya kijoya tugithaka uguo ya njika comedy na ni nyinaga na ndire mundu de single Giko gifeti oya turana ifeti uko single. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha wa Macakaya. Hamari twajitagwo Milka Wanjiru wa Wambui, memerekagiria kuria YouTube etagwo Gikuyu Flavor Media na ndeta Nyarari ya Murang'a na Kinyanya ngutumire ndumiriri cia Macakaya na ngwire Ngai ni ariuka gukumiriria. Ngai ni agucoka ithenya riria baba wanyu arari na inyuothe mukite kumiriria Kinyanya. Ngai wa moyo aromurathima na ndakanage guka kumurora. Asante. Nacio ni mainite na no marina tumpigie makofi.
Mwathani agocwo ringi hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nelly Wandenjwa na memerekagia kũrĩa kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms. Kũrĩ Kenyanya and your family, condolences and may the peace of God that surpasses all the nations be together with you. Thank you. Asante, tumpigie makofi tafadhali. Praise God. Ni njĩtagwo Mombi Wachira kuma kwa Mombi TV. Condolences Kenyanya. Asante Mombi TV. Mwathani akumio. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa guo gwa gĩikaro na Wambui na kũrĩ family yothe ya mũndũ gwĩtwo Kenyanya. Ngai aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Asante, tũhũrĩre Wambui rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo and refuse me to say this. I refuse you, say. Kenyanya nĩ akoretwo endadi harĩ niĩ and nĩ aginyũkithĩtie ikinyo nyingĩ piũ na I'm sorry so much na Ngai amũhe hinya na nĩ ndutaga na kambuni ĩho nene mũno yũĩkaine Janene ya mohoro nĩ kameme kayũka mũingĩ maya na marĩa tũmũthagathĩire nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kũnyita kaunti ya Kiambu arĩ mũragũria wa bangi hoerai nĩ ngũruta wĩra kameme soon. Haya. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK. Angĩ manjĩtaga Kĩarie Kĩega na nĩ memere online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Na bado gũkũ nĩkuo gwitũ no haha ũguo. Na Kenyanya pole mũno no waheire wĩra wa mbere ndakinya Nairobi na nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Ngai akũrathime mũno na wa mũico biũ nĩ ndongoragia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Rari na nĩ njũĩ aingĩ nĩ manyonete gũkũ tũkĩhanda mĩtĩ ya makorobia tũkiuga tũnine ng'aragu tũnine thĩna na tũrũe na ũndũ ũretwo wa climate change na nĩ tũthiaga tũkĩaragĩria mbeũ njĩthĩ matigane na njohi tũgathiĩ tũkĩrutaga wĩra ũcio mwega wa Ngai na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime. Asante sana Kĩarie. Thank you. Aikari ake mende Mwathani agocwo. Mũrĩ andũ ega. Ngai nĩ amũmenyereire. Rĩu rĩ mũrakĩaga gũkorwo mũcanjamũkĩte kwanja ta mũtumia we na nginya ndonyi tũtheke ndonyi cioneke harĩa kamera-inĩ. Rĩu ndĩrenda twĩke kaũndũ kamwe. Oya guoko gwaku ũguo. Haya kũige straight. Nĩ ũkũigĩte straight. Rĩu kũige vertically opposite ũguo. Vertically opposite rĩu to ũyũ rĩ. Rĩu kũige ũguo. Nĩ ũkũigĩte ũguo. Mũrĩ andũ ahonoku. Inyuothe nĩ mwĩkĩte ũguo. Ngai nĩ amũmenyereire. Na mũtigenda gũthiĩ kwa ngoma inyuothe. Haya swing your hand, go swing ũguo kahora. Ũkĩroraga ũcio mwenzake, ũcio mũikaranĩtie nake. Nĩ ũramũrora, nĩ swing. Haya mũringĩro wĩra ikai. Kaĩ mũhĩtanĩtie na mũtumia wewe. Wake mũgũtha mama. Kuma Kameme FM, Kameme TV, njĩtagwo Ndegenye. Na Ngai nĩ amenyereire. Ndĩramenya hena andũ manjũĩ na kĩhara makarigwo gĩathire kũ. Nĩ mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Kenyanya, mũhũrĩre irũĩ rwega. Mĩaka ĩrĩa thaa ici ndĩnayo nĩ aranjĩrire ena mĩaka ta ĩno nĩrĩo ahikanirie. Na aranjĩra nĩkĩo mũtumia ona wĩ serious nĩ wega ũgaikara wĩ smart na nĩ wega ngwĩre mũthuri ũrĩa nowe ũranjetheire mũtumia mũhũrĩre irũĩ rwega. Na mũtumia wakwa gũkũ ndĩretereire athondekwo agĩra niĩ ndĩyoera kĩndũ kĩ nĩ mũkwenda kũmwana. Uci ndũrũgamio geithia andũ ndwĩke andũ ũguo uci ũrĩa harĩa ũcio nĩwe mũtumia wakwa from now. Okay, mũtiko mũrĩa rũhĩ ndigeretie. Njoke njuge nĩ kwenda gũcokeria mũtumia wa Kenyanya ngatho. She has been very supportive. Atumia arĩa mwĩ gũkũ nĩ ndĩramenya no mwĩkĩre wĩira naniĩ atĩ kĩhiko gĩaku gĩtũrĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Na atumia mũthikĩrĩria haha o kĩroko wokĩra wĩ mũtumia nĩ tũrathikanĩrĩria atumia. Mũthuri wakwa ona atanagũtinda gũkũria wakoma atĩa ũrotire tũihana atĩa ũmũthĩ ũgũthiĩ kũ agĩrĩire gũcoka mũhuko wake ambia kũrutĩra ciringi 1000 akũnengere. As many as the opinion atumia say aye. Mũrutĩre wako tũrĩu tũhurũke.
koguo athuri hau nä itherå å rä a twä kaga merä igana hwainä näguo tå tigagä kue no for example Kinyanya Ngai akå rathime mam nona nä watheka rä u nä ndakena na Kajim nä ngwä ra tå bangä re må tumia å gatua må mbatha niä nä ngå gå ra kanyatha ka må mbatha wogwä ka atä a må tumia ire ti wega athiä må mbatha ti wega akene as many as the opinions say niä nä ndaruta kä nyatha kä a må mbatha Kajim karä gä thiä må mbatha na gä tenge koguo ndeå gwä kä ra tå kuo tå rä a twä kä ragwo må mbatha eni koguo we nä waruta kä ndege he må thuri wä haha ndona eko mwanake å no arä kå hå ra å aya itaneta aini aitå tondå aini ndärenda DJ McD å mabange wega Kinyanya nä arä arata aingä må no na arata acio marutaga biacara nake na nĩo marũgamaga nake all the investors arĩa me haha tafadhali ndĩrona Karoli wa Perfume O'Clock ukai Kinyua wa Iratũ ukai tafadhali ukai all the investors arĩa twĩ haha okay investors nĩ kuga mũndũ wothe wĩna milioni ĩmwe bengi oke haha and above to wega ukai to wega njuge investors tonio kire hau okapita wa gatanga au ndikira na Tony he's doing well okatonio na ndia investor unaketa kwa kuku ukai mundu wina milioni and above Tony oka to kwanjia noyo oka tindahana kamilioni hana atia ithani investor haya mwathani arogocwo mwena uyu mwathani agocwo mwena uyu Jesu ni murithi tungiuka ari ha milioni ndireka ati ni kidogo no ngeretie muno itigaritio hanini no ndi na bita wa gatanga haha haria itigarite ni njui ni gukinya njitagwo Tony MC wa kuria Kiambu ndutaira wa MC na Kinyanya na family yanyu Ngai twamuhe thayu tondu ndu wothe wikikaga wina gitumi na kiene Ngai twamurathime na mwike wega asante turetwo ni ruhi rwega muriega inyuothe nie nani njitagwo Sabina Murigi ndutaga wira wa kwendia spare part kuria Girogo ni Kirinyaga Road Kinyanya ni murata witu muno na Ngai amuhe thayu ni njukire kunyitanira na inywe ni tondu ni nyendete Kinyanya muno Ngai wa murathime na muheage wira ungibatara spare part no uhurire thimu kana udore online Sabina Murigi ni mwendagia cia nduthi twendagia cia ngari mithemba yothe koguo mundu no anjie na kugura spare etereire ngari yeah thank you asante ndamugeithia inyuothe muriega ngeithikai muriega ringi njoera iguo koguo mwathani arogocwo ni njitagwo Peter wa Gatanga ndutaga wira na kambuni itagwo Cash Cent Capital Investment na ithuĩ tuheanaga maroni ma biashara Kinyanya ni murata witu muno na nikio tukire kumuhe pole asante Kajim asante sana ucio endagia bia mundu urenda bia guoko iguru ni urenda bia umuone athia nacio ngari-ini Bwana Yesu asifiwe nina njitagwo Patwa Paradise Mattresses nyendagia mattress kuria mwena wa Ruiru na guku mwena na guku kwa Maathai Samburu County na Kinyanya pole sana ucio etagwo Patwa muhure iruhi mundu ngienda kihiko giake kirume wega muthuri ucio ni urugamite hiko nyingi Nairobi tondu endagia ki mattress muriega inyuothe tukite kumiriria Mark D tondu ni murata witu muno ni tukenagio ni wira uria arutaga Mark D ni uria etagwo Kinyanya Mark D ni uria cokera ni akinorire riu ndimuririkanaga wega tukite kunyitirira Kinyanya ni atukenagia muno ni wira uria arutaga
niĩ ndutaga wĩra wa public address system tondũ ararutwo nĩ mwanake ũrĩa nĩ ndatumire anjĩrĩrie wĩra ũcio njĩtagwo DJ Njoro na nĩ niĩ nda inspire mwanake ũcio arute wĩra wa DJ rĩu koguo nĩ ngenaga mũno nĩ kuona Kĩnyanya na rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũyũ ndĩrauga ndigũtigwo na gwitũ nĩ Limuru ndĩrauga mũndũ ũcio nĩ wa mũcio na nditũraga njũĩ nĩ wa Limuru. Family ya Kĩnyanya pole sana na tũĩ hamwe na rĩu nĩ wakĩmenya wĩna mũndũ wa kwanyu mũciĩ. Mũtikĩhũrĩre makofi tafadhali. Thank you so much. Asante sana. Bwana asifiwe. Makidima ye mwaganu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. He ũndũ ũmwe ngwenda kuga njĩtagwo Francis Wakuku makwa kũrĩa njũĩkaine nyenda-inĩ. He ũndũ ũmwe ngwenda kuga ithuĩ twĩ haha ndigwĩciria Kajimu auga mũndũ wĩna milioni ngũĩ Kajimu ekuga mũndũ wĩna magũrũ maingĩ ndacoka ndona reke ndĩmwĩre thĩinĩ wa gũkũ gũtirĩ mũndũ ũhana tondũ inyuĩ ũguo mũhana o mũndũ ena magũrũ mana nĩ tiguo ũrĩa wĩna ngari harĩa nja no ngĩ magũrũ merĩ mũndũ nĩ maigana matandatũ nginya director arĩ ona matandatũ niĩ ndĩ na magũrũ manana koguo hana gĩbũbũĩ kĩrĩa gĩkoragwo na thumu wakwa no wa kũrathima andũ na Kĩnyanya twamenyanire nake ngĩthiĩ na kahurichia tagake na mũirĩtu ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa twananie na Kĩnyanya ndamũkora handũ ainaga na nguo cia mũtumia aheire CD sorry to say tondũ hĩndĩ ĩyo ndiahotete kũgũra nginya DVD no nĩ atũmire ngonwo tondũ ndathire kwenderio DVD ĩthiĩ kaine CD ngĩenderio ĩna ngima thĩinĩ koguo CD ĩyo etũire hau ndiamĩhũthĩrire no kuma mũthenya ũcio ngĩona kĩo gĩake na ngiuga nĩ tũgũteithania nake na nĩkĩo ũmũthĩ ndauma ngoragwo Kiambu ndutaga wĩra na Kiambu County ngoragwo ndĩ accountant on top of that ngoragwo ndĩ mũrĩmi gwĩciria aciari arĩa me haha nĩ arĩmi a ngũkũ na ngũrwe na ng'ombe ndutaga na kambuni ĩtagwo Spencer Feeds tũrehaga irio kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ bata nĩ ũhũre thimũ ona gũkũ Faradona ĩthũku bata nĩ ũhũre thimũ na irio nĩ ikũrehwo ũndũ ũcio ũngĩ andũ arĩa angĩ mena tũ space tũnini ũngĩenda kũrĩithia ngũkũ cia matumbĩ niĩ ngwĩkagĩrĩra ngũkũ ngagwĩkĩrĩra cage system ta ĩrĩa president ahũthagĩra tagwo Ruto icio nĩcio nyendagia na ngagwĩkĩrĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 108 735 niĩ Kĩnyanya ngũkwĩra ũndũ ũmwe niĩ my mother erĩgagwo pass mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru na hĩndĩ ĩrĩa my mother akuire nĩ ndonete ũndũ ũcio tarĩ mũritũ mũno no he ũndũ nguga inyuĩ muone tarĩ ũru no niĩ nguga arĩ ũrĩa ũma nĩ ndagereire mathĩna maingĩ mũno mamu witũ mũrwaru na ngĩnina indo iria ciothe ndarĩ nacio no hĩndĩ ĩrĩa mamu witũ atigĩtie thikũ ithatũ ahurũke angeithirie na guoko akĩnjĩra nĩ ũndũ wa kĩo kĩu weka wĩtĩkĩre wende ũndũ ũrĩa ũreka na nĩ ũgũthiĩ kũnene ndamwĩra mĩaka ĩrĩ mĩthiru ndaninĩte indo ciakwa ciothe na niĩ kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo ndatungatire my mother ngwenda gũkwĩra Kĩnyanya mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩthiru kĩrĩa gĩothe ndendaga kũgĩa na itoĩ nĩ ngagĩa ndĩ nakĩo nĩ ũndũ wa gũtungata mũciĩ na kĩ arĩa mwĩ haha atumia na arĩa mwĩ na aciari mamu wanyu ona ũngĩmwenda atĩa thaa ici ũkũrĩ na mĩaka 50 ndangĩikare ĩngĩ 50 no we wĩna mĩaka 20 no wĩikare mĩaka ĩngĩ kĩ tĩa mũciari mwĩkĩre kaũndũ kega nĩgetha Ngai akũrathime Kĩnyanya thaa ici harĩ ũrĩ thaa ici welcome to the new club na ngwĩre ũũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa maica maku kĩrĩa gĩothe ũrahũthĩrire gĩgũcoka na nĩ ũgoka kwĩra andũ na ndũgabatara kũmera nĩ kuona makuona nĩ ũndũ mau manini Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega Asante ucio tagwo Francis wa Rũĩ Francis akwendagĩria ngũkũ akwenderio mũthĩ akorwo mũthĩ nĩ kerĩ akwenderia to mũthĩ Friday igakorwo ĩkĩrekia Bwana asifiwe nĩ ũndũ wa mathaa ndikwaria mũno njĩtagwo Karuri kuma Perfume O'Clock ngoragwo ndĩ mwonjoria Nairobi Kĩnyanya Ngai aromũmĩrĩria
na ciakwa na Kinyanya ingĩanjia kwaria no nine itha. Ngai wa mũrathime na nĩ mwĩkire wega nĩ gũka. Asante, ucio etagwo Karoli nĩ ũtũmaga tũnunge wega. Thank you. Mĩgũnda ndĩthiraga. Haya, nginya gũkũ nĩ mũĩ ũguo. Haya, ngĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ na ndũgamagĩra kambuni ya Maonalat Limited na noniĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders na nĩkuo tũkiuga mũtigagĩtunywo mĩgũnda rĩngĩ mũkamba mũndũ kana nĩ memba ũtanaigĩrĩra mbeca ciaku. Na ndo chairman wa Young Investors, tukawa tuliojoria matiganĩte tukanyitana hamwe tukauga nĩ wega tũgĩe na rũciũ rwega na tukawa twĩkĩonereria kĩega. Kinyanya twamenyanire nake Naikuru ngĩandĩka magazine ya wake na rũkĩendia mũno, rĩu ndũgũ itũ ĩkiumĩte kũu na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra nĩ atĩ ndũkehũthia ũndũ ũrĩa wothe ũreka, ikara ũkĩmenyaga rũciũ rwaku nĩ rwega. Na angĩkorwo ĩ mwanake mũnini kana ĩ mũirĩtu mũnini, ũndũ ũcio ũreka bata nĩ wĩke na kĩo, tondũ andũ arĩa mathomire maugire diligent hearts will rule. Mũndũ wothe na moko marĩa mothe mena kĩo no magathana, gũtiramakania ũrĩa ũreka. Na Kinyanya amwe na bamĩrĩ yanyu ndĩmũmĩrĩrie na ndĩmwĩre Ngai amwĩkĩre hinya ona ihinda rĩrĩ, na kũrĩa mũthĩa ngĩrakinyire tamaka nĩ ũgũkinya, tondũ ona thutha wa gĩkuũ kĩa Musa ciana cia Isiraeli nĩ ciakinyire Kanani. Mũrathimwo. Asante sana. Tũhũrĩre Kĩnyua wa Iratũ rũĩ rwega. Kĩnyua wa Iratũ akĩendagia magazine na nĩ ndĩkũririkana he hĩndĩ ĩmwe twathire kũ launch kũrĩa St Andrews, tũgĩeterera andũ matiokaga, tũgĩeterera. Kĩnyua wa Iratũ anjũragia makinyĩte kũ, kamera kũihũrĩte biũ, rĩu gũkũ thĩ nĩ maihũra, twetereire maihũre kũrĩa igũrũ. Ĩgĩkinya 6 Kĩnyua akĩona ndĩramũhenia, na nĩ ndarĩ MC ndaiguire mũndũ mburũrũka na kũu thutha akĩnjĩra Mangai nĩ kũhenia arahenia. Kĩnyumĩra mũrango ũcio ndacokire na kũrĩa twarĩ, gũtiarĩ andũ aingĩ, na rĩu nĩ ngenaga mũno. Na Kĩnyua ndũkanariganĩrwo nĩ hau na nĩ kũrĩa tũmire na nginya doing a good job, nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Ona korwo tũroragio ũhoro ũcio wa thirikari na ũhoro wa mĩgũnda, nĩ ũngĩrarĩ handũ hega mũno, no tondũ ndĩrona mũikaranĩtie na Mheshimiwa Ngaru ya Junior gwĩciria maũndũ macio no egũbanga. Nĩtũhũrĩre Kĩnyua rũĩ rwega tafadhali. Rĩu ndĩrenda DJ MacD aini othe ũbangĩre tafadhali, aini othe ũkai tu haha. Kĩrĩa tũgwĩka DJ MacD nĩwe ũgũbanga. Aini othe ũkai tu tafadhali, nĩgetha o rwĩmbo rwaku rwahutio nginya Father Mbui ndĩramwona gũkũ rwahutio ũkaina, wahutio nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga, magĩũkaga ũkangaria ũgeithanĩria haha nĩgetha aini acio ũnjĩtĩre othe. Tũhũrĩre Ngaru ya Junior rũĩ rwega. Kwa hivyo DJ MacD utanipangia hapo vizuri na nĩgetha tuthiĩ na mbere. Kaide mũgeithie mũrĩega. Mwathani agocwo. Waigua kũmũgeithia ciarere-inĩ ũguo mũtarĩ na makoro, ũguo andũ akĩmende. Thengiũ mũno. Nĩtũkire nĩgetha tũmĩrĩrie njamba ĩno ĩgwĩtwo Kinyanya. Kinyanya nĩ mũrata wakwa hamwe na mũtumia wake, nĩ arata akwa mũno. Na nĩkĩo tugire ũmũthĩ tũke nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twarũgama na Kinyanya witũ. Kinyanya o ta ũguo wanjĩrire woka mũciĩ, Kinyanya nĩ mũrata wakwa na andũ aingĩ matiũĩ mũno. Mami mũrwaru, Kinyanya okire ngina mũciĩ na makĩrĩanĩra na mami, nĩguo na mũtumia na makĩrĩanĩra, na Kinyanya agĩcoka mũhuko kĩnengera mami kĩndũ. Twanina thikũ cigana ũna, mami akĩhurũka, Kinyanya akĩnyitĩrĩra mũno. Kinyanya Ngai akũrathime na nĩngwendete na nĩũĩ na nĩũĩ twĩ ndũgũ nene mũno. Andũ akĩmende, niĩ njĩtagwo Ngaroia, tũkiuga njĩtagwo Ngaroia nĩ kũina nyinaga, na toguo ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Hĩro ũcio ũngĩ Subukia. Ndĩ mũtongoria kũndũ kũu, na niĩ no nĩ ũmwe o ũrĩa warĩ mũini thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Thĩinĩ wa kĩama gĩake kĩa UDA, na rĩu nĩ ndĩarũgama na mũrũgamo wa kuga ũũ atĩ Kenyans othe, Akenya othe, kĩrĩa thaa ici marabatara
nä kä rä a twamerire rori igå kä hingio nä guo andå aitå kä rä a gä othe twaugire kä hingio mwä toro na mwä å ngå rå rio wä na atongoria a mwena witå rä u nä matige kana tiguo andå aitå rä u nä matige nä guo andå aitå rä u nä matige Kenyans nyahå tu Kenyans marenda gä a kå rä a nä getha ona ciana ciao ithome ndä mwendete må no na ndirä na å ru ngai amå rathime gwitå nä kå rä a thubukia na njä ruo ndä må geithie nyandå a thubukia nä mwageithä ka nä twageithĩka DJ MacD DJ MacD rĩ ngaruia hena andũ marutaga wĩra na Kinyanya ndĩrona Gĩkarati ndĩrona Paul Mũbĩa matirĩ mararũgama twarĩkie haha tafadhali ũnjĩtĩre andũ arĩa othe maaktaga na Kinyanya kana arĩa me thĩinĩ wa field ĩyo tafadhali thank you Mũbĩa nĩ MC aya kĩreke makĩambe makĩrĩkie DJ MacD. ndĩreciria na idea njega mũrũgamĩte ũguo mambe mageithanie marĩtwa mao mũmamenye tũrĩkie na ũha rwĩmbo ithe tiguo wega nĩ mwĩgwete rĩtwa na rĩngĩ kĩbugo kĩrĩa mũndũ ekaga nĩguo aini mani request harĩa thĩ thank you mũrĩega inyuothe kaika mũtarangeithika mũrĩega ĩtagwo Esi wa Wiri kana tata Esi na nĩ nyina nyĩmbo cia kũgoca mwathani Ngai amũrathime njĩtagwo Charity Warwĩnu na nĩ ngwĩrĩte ka Jim nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga atĩ director witũ wa kũrĩa kwa Gate Path nĩ akũndũmĩte na tondũ nĩ ararutĩte mũcumarĩ wake no wega njuge atĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa Malindi Kithimani na Matu na ndĩ brother ambassador wa Gate Path namba itũ ya thimũ nĩ 0799488488 tũkoragwo Ruiru no gũtũkora kũrĩa CNM thank you very much thank you next okay tugeithanie Mũrĩega mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Njoroge James ndĩ mwega na ndĩku nyinĩte rwĩmbo rugaga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ nĩtũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njokete gũkũ tondũ nĩ ũndũ wa Kinyanya nĩ mũrata wakwa na nĩ mũcirika witũ wa JCM na nĩtũrarũgamire nake na njĩra njega Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you mũno next mwathani agocwo na nĩ njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo no nyinaga na no njĩkaga acting comedy thank you only ũguo na ihenya kaũndũ kahana ũguo mũrĩega njĩtagwo P-Cool na ndĩ mũini na ndiraga na maũndũ megiĩ technology na no wega njoe mweke ũyũ enlighten andũ maũndũ manini megiĩ technology tondũ ndikũina ngwendaga gũkwĩra atĩ technology yũkaga gũcenjia na kũ enhance mĩikarĩre ya andũ he content creators nĩ tũkirĩtĩirwo opportunity ĩngĩ njega tondũ Facebook thaa ici nĩ maheanĩte monetization na andũ nĩ marona mbia koguo twĩna platform ithatũ Kenya iratũ YouTube ya kerĩ Facebook na ya gatatũ TikTok no wega tũ enhance mechanism ĩyo yothe wega tũthondeke content ĩgwaka na ĩgũtũteithia ũndũ wa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere aciari aitũ nĩ wega makeragwo atĩ ũngĩgathiĩ thimũ-inĩ yaku wone watũmĩrwo kodi yo yothe ũkona thimũ-inĩ yaku either yume kwa Facebook either yume kwa Gmail no ũcoke ũhũrĩrwo nĩ mũndũ wĩrwo atĩ kodi ĩyo erwo athuri arata ake atano arĩa mangĩtũmĩrwo kodi ĩyo agũthura ũkamenya mũndũ ũcio nĩkĩ areka nĩ gũkũiya arakũiya koguo no wega tweneraitania aciari aitũ mararutĩrwo mbia nginya bengi tondũ thikũ ici tũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo OTP one time password na koguo aheana kodi ĩyo kĩndũ kĩu kĩngĩ egũkora nĩ atĩ kinya akaunti-inĩ ciake itirĩ kĩndũ koguo no wega tũ create awareness ya technology ona kĩagagĩra thank you asante sana P-Cool na ihenya niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga njĩtagwo Daudi wa Chris
na mundu gwitwo Kinyanya ni murata wakwa wa miaka mingi nikio ndagioka muthenya wa umuthi. Undu uria ingikwira Kinyanya wega no kumiriria tondu noyo njira itu ni haria baba witu athie mbere. Thank you Daudi. Soka ha thutha nigetha Muriega kile nyimbo igiri. Muriega njitagwo Jimmy Mugo ni njikite kava ya wewe Ngai mwioneri Ngai mwioneri imonire ifula emu Turume kihinga-ini. Thank you. Tunasonga namna hiyo. Mwathani agocwo ringi hamaritwa njitagwo Jilfin Ano Wambui na ndi muhonoku ni nie nyinite gweterera ndetereire Mwathani ngoro yakwa iteguthethuka ihingo-ini ciake nina mwihoko ni Asante. Amen. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njitagwo Anita Alex na ndi muhonoku. Thank you. Muri karuhi tafadhali one oguo. Haya, mundu wa kura Jamaica. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njitagwo Father Mbuyu all the way from North Carolina, America. Dropped last week. Tigai guthiaini. Okaya. Ni tondu wa mathiko maya Kinyanya ndamumenyire through CNN Echo ndimone. Oh, thank you so much. Give me that tune too. Thutha reke tobe turikie. Tobe turikie rugamo ha. Mwathani agocwo. Muriega. Amaritwa makwa njitagwo Ruth wa Mam na ndi brand ambassador wa Nairobi out. Ngoro-ini nginya cikaro-ini cianyu ni nani ndi Shiro Connection nyina rwimbo ruga ciana ni kirathimo kuma kwi Ngai. God bless you. Thank you muno. Twende twike haraka Praise woi. the Lord. Kinyoke kinya wone Jesu kinyoke kinya njitagwo Florence Kamau. Thank you. Next, asante sana. Thank you Flores. Thank you. Jikai uguo ngoni gukete na guoko gwaku. One kaundu kahana uguo andu aitu. Muriega inyuothe. Njitagwo Kega wa Hana. Nguinire rwimbo rwitagwo ibuti ria ngoma. Tiga kuhana mundu thimeirwo ibuti-ini ngoma. Wathie kurikia kongerera githimo. Nikio gutura na mothiribaga handu hamwe. Urutaga wira utari mucara. Ngai amurathime. Ichindwe. Ya shidwe ngome iyo. Ichindwe. Muriega. Njitagwo Shirorita Kinyanya na family yake ni aratako. Bas, ona nitui. Magi Francis ndaragia muno. Rugama yo ha. Muriega. Yes. Njitagwo Wambui wa Njora njitagirira ya maine mabanga magongona ngama manage. Magi Francis okaha. Haya, nogyo tigarite. Thank you. Oyo okaha DJ. Njitagwo Rusenganga Ngai aromurathima. Haya, etagwo Rusenganga. We nyugaithanirie. Haya, tunengere kaundu. Rugama kamai. Wakimendelo. Yeah,
Public demand. Simama pale tunamaliza na wewe. Si hapo iko sawa? Public demand. Twende kazi. Twende kazi. Yeah.
Haya, thank you. Mufia rugamo hau. Rugamo hau. Leo ikarai thi. Thank you. Ima public demand ya mbeo ya Ngai. Kana tiguo? Niguo. Na tondu nigetha negere mufia. Ndwenda tukiru mwashimwa. Na tondu nigetha negere mufia. Tondu maira ma MC nie ndirathie nie ndiganĩire biũ. Rĩu nyingĩ makũina. Rĩu nyingĩ ndĩna ciana nyingĩ nderete. Rĩu nyingĩ kuma hau nduĩke mweshimwa tondũ nĩ ndĩrona Ngai akĩndigĩra kĩama gĩa gũkorwo ndĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thubukia 2027. So now ũrĩa ikarũhia ũkoragwo nĩ wega. Rĩu ndĩrenda mũndũ wothe Ngai ahete magũrũ rũgama. Rũgamai, rũgamai, rũgamai. Rũgamai, rũgamai. O ndeke mũ papazi, rũgamai. Nigetha tũhũre ibungo igĩrĩ kĩeha gĩthire tondũ ima special request ya mũndũ gwĩtwo Kenyanya. After that Mufia woya nigetha okay, it's all, it's okay. Woya na ndũkariganĩrwo kaba mĩano ũtigĩre nĩ akĩgeithania. Andũ akĩmende Ngai amũrathime tiguo. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũina tũgoce nigetha kĩeha kĩehere na nigetha nginya family ona ekene. Twende kazi DJ. Back. na bado taikara hivi na wewe usioge napa tamoria tete tuona maji kama ageta maya maya demo DJ thank you haya DJ kotige tutilete ndinete etiguo na ruthu wa mamu no ari coka handu hariku na tawo ni aike muno metira na tondu wogo tutire na ihenya riu inene na tondu thank you muno kanitha thank you so much ni matuhe ndeka ingĩ cigana ũna rĩu thaa ici ndenda nyambe njĩte my brother wĩtagwo Paul Mufia nigetha nake atũgeithie acoke atwarithie hau hangĩ ndeka cigana ũna njoke ha karibu sana my brother Mufia. Asante sana nĩngũhoera tũhũrĩre papazi rũhĩ rwega tondũ nĩatũtwarithia wega na riũa rĩu mwathani arogocwo ngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtio mũnene wa gĩthio nĩ Mufia na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani arogocwo harĩa nderwo ndũgamĩre kĩrĩa gĩkũgiragia njage kũrũgama tondũ nĩngũkoretwo ndahutĩrio ndĩ harĩa ndete ũini wakwa nĩ ndĩwendete rĩu nĩngwĩtwo nĩngũrũgama na tondũ ndĩramenya ndirĩ na mĩmero mĩega ndamenya ngĩũke ũrigito oro rĩmwe
Ũndũ ũrĩa ngwĩretwo kana kĩrĩa gĩgũtũmĩte ndĩrwo ndũgame nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nginya ndĩ harĩa nĩ ngwĩyũragia ciũria nyingĩ mũno ta mũndũ. Nĩkĩ gĩtũmaga neo harĩa haritũ ta mũndũ? Nĩ ngwĩyũragia nĩkĩ gĩtũmaga neo harĩa haritũ? No tondũ Ngai nĩ ndathimaga nĩ gwĩka ũguo, ndaiga tu nĩ ngũrũgama na nĩ ngwĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrona kanitha nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno, na nĩ maruta wĩra mwega gũtwĩtĩkĩria kũhũthĩra mahinda macio mothe, na tondũ ndanagĩthiĩ mathiko-inĩ maingĩ nĩ ũkoragĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri marĩnengerwo ũrĩkora tarĩ kanitha tu wĩ wika watigwo. Kũringana na mathaa marĩa mothe matũhe, ngũmũhoya mwĩtĩkĩre gũtĩa kanitha, mwĩtĩkĩre tũkirĩrĩrie, tondũ na ithuĩ nĩ twahũthĩra mahinda na no tũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra. Kana atĩa kana nja witũ? Nderwo njũke njĩke atĩrĩrĩ, nderwo njũke njĩke kaũndũ kamwe tu. Wĩra ũrĩa Kĩnyanya ararutire nĩ mũnene mũno, na indo iria tũranyitĩrire Kĩnyanya nacio nĩ muona wĩra ũrĩa arutĩte. Nĩ gũthaka kana ti gũthaka? Ugai wega, nĩ gũthaka kana ti gũthaka? Ĩ ndarutĩte wĩra mwega. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũrateithirie Kĩnyanya nakĩo ararutire wĩra ũyũ tondũ irarĩ irute wĩra ũyũ. No rĩu rĩ, maitũ arĩ haha, eko maitũ arĩ haha, na wĩra wa ma ona tũngĩtinda tũkiuga atĩ nĩ tũraigua ũrĩa andũ aya maraigua, macio nĩ maheni maitũ, tũtiũĩ ũrĩa maraigua, ona tũngĩgeria tũtingĩhota gũtarĩria. Ona ciana cio cienyewe ruo itiraigua ũndũ ũmwe na mamu wao, na mamu wao ndaraigua ũndũ ũmwe na ciana, ona ciana iraigua ruo tofauti tofauti, tondũ gĩkuũ kĩ ruo rũtahotaga kwereweka nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na maita maingĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno mũtumia ũyũ harĩa endagĩria mboga kana harĩa endagĩria nyanya kana harĩa athiaga kĩbarũa, tũkĩte mathiko-inĩ ta maya atĩ rũciũ atĩ tũkorwo no tũkamũkora hau ũguo, wĩkuo na niĩ ndĩkuo, na mũhuko waku ndwagĩte igana, ndwagĩte 200, ndwagĩte 1000, ona ndwagĩte 10,000, ũngĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ ahurũke, acakaĩre mũthuri wake, acakaĩre mũthuri wake ahorerete, tondũ ithuĩ twauma haha macakaya make mekwambĩrĩria rĩu ũmũthĩ, tondũ nĩguo kwambia kwaga andũ. Nĩ tũranyitana kanitha? Andũ a Ngai nĩ tũranyitana? No wega tũhũthĩre ndagĩka nini, tondũ gwĩka wega gũtirĩ, yani gwĩka wega tondũ kumaga ngoro thĩiniĩ. Ũcoke mũhuko waku, tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ, tũmwĩre hurũka kiumia kĩgima kana hurũka mweri ũmwe ũtegũthiĩ handũ, o ũcakayaga mũthuri waku nginya ngoro ehone. Arĩa mekwenda gwĩka ũguo, nyoniai na guoko ndigakĩyarĩria haburi. Arĩa mekuigua no mahothe. 1 2, oya guoko wega ũkorwo nĩ ũroya. Mwana ũyũ nĩ akinyu 10, ĩ mwena ũyũ, mwena ũyũ nĩ 5, nĩ 10, 20. Andũ acio 20 mam, andũ acio 20 nĩ megũkũnyitĩrĩra, makũgũrĩre cukari wa kiumia kĩmwe, angĩ makũgũrĩre tũmaguta twa kiumia kĩmwe, acio angĩ makũgũrĩre kamũtu ga kiumia kĩmwe. Ĩ ndũkũigua ngoro yaku ĩkenete? Nĩ nengerwo kĩondo haha, nĩ nengerwo kĩondo, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Ndamwĩra haha kohe haritũ na nĩho neagwo, no nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjĩkaga wega nĩ gwĩka ũguo. Haha mũgeka-inĩ, reka twĩkĩre tu handũ nĩgetha rĩrĩ, reka twĩkĩre tu handũ. Kĩngĩgoka nĩ gĩgũikara mũno, gũtirĩ nginya mũndũ wĩna kĩbagi ũguo kana. Haya, no hega kana cuka ũkage. Hebu sikia kidogo DJ. Nĩ hega haha. Athuri othe arĩa me gũkũ na anake, rũgamai na igũrũ. Angĩkorwo hau ikarĩte hena mwanake kana, thengio mũno mũtungatĩri Father Mbuyu, kũrũgama wĩ wa mbere ũndũ ũcio ti wa kawaida. Thengio mũno Karanja wa Ng'endo. Athuri othe na atumia arĩa, sorry, na anake arĩa me gũkũ rũgamai na igũrũ. Ndamũrũgamia tondũ nĩ njũĩ, ndaiga mũthuri wothe wĩ gũkũ nĩ arũgame, tondũ ona gũgĩtĩa ningĩ no wega. Ndamũrũgamia tondũ nĩ njũĩ
na ndina uira wa ma tiga o uregire muhuko waku ndwagite kindu kana ni ciringi 5 kana ni 10 muhuko waku ndwagite kindu unginyitirira mutumia uyu kiumia kigima kana ciumia 2 ahuruke tu ate guthie handu na Ngai wa mone akumurathima ambiriria iguka ni ndikurora nikio warehe we na Ngai waku niwe uwi ukai haha ukai mwambiririe gwikira ukai ni ngumuhera haha andu nigetha mone ni turoka aria mena thimu matigathie mekuruga moro hau. Thank you brother. Nginya muthuri ucio aranyonia nona ni ndoka na gibao no ndeka uguo ni undu wa mwathani. Aria mena thimu ukai mukinye nginya haha nigetha kuoneka ni ati ni twatia uhoro ucio tondu uhoro ucio naguo no wage gutio muno na Ngai wa muone akumurathima na kanitha irathimwo muno na atongoria thia kanitha tungatiri ni giko kiega meka gwitikiria kuheana mathaa ndenda cio marikia niguo kuheana namba ya thimu tondu andu a thimu Ngai ni akimekite wega makiria no meke undu mwegega ngumuhe namba ya mamu uguo mutikamake ngumuhe ya mamu aya maroka aya ni aria mekuhuthira riu thimu rekia kashima mbe mathie na Ngai amurathime ni wira mwega mwaruta. Francis Ngai witu agwike wega muno na ni waririe ciugo njega muno riria waririe nguthikiriirie na ndakenera uhoro ucio sawa. Namba ya thimu ni 0112 230 131. Thank you muno mheshimiwa miano anajira pole. Haya 0112 230 131. Njokera rigi Flora, thank you. Niguo ndona handikitwo haha nima ni Flora. Wona ritwa Flora ugathie. Wona ti Flora ukaribasi na ihenya muno. Thank you muno awa. Thank you muno. 0112 230 131. Asante sana. Atumia aria megukuna iritu hurirai athuri acio na anake ruhiru wega mahurire iruhiru wega. Thank you muno Charles, Ngai akurathime. Atumia othe na iritu ucio ni mutumia watigwo ringi tokorwo we ni watigirwo muthuri hihi agikua kana hihi agigutiga we no iruo ruria waiguire tani ndaraga ruo ruria mami ahitukiire ngaona ni maundu makome maritu muno uhoro ucio koragwo wi muritu nguhoya atumia othe na iritu aria meguku marugame na iguru. Atumia othe na iritu aria meguku marugame na iguru. Athuri matigia hani kuihuria na Ngai amarathime muno. Tariu riganitie na muiritu na mutumia na kurugama no iraigwe hinya kurugama. Tigana nyina mbuiri tigara ke mutumia wothe na muiritu wi guku ri ni wega arugame atire thina ukai haha mwikire njoke ningumuhe namba ya thimu aiko nginya uraikia na thimu ukai haha atumia yukana kiu kinini wi nakio. Thank you muno usi thank you muno mwathani akurathime. Thank you muno tarora matumia wendo nginya aria mena thimu kai hindi ria mukamenya gwika uguo ni gwika atia ma ni mukamenyaga mwathani he maundu maingi muno amweheragiria miturire-ini gwika uru uguo reka hena maundu maingi muno marehera muturire-ini waku. Aria maraikia na thimu riu ndorete kumahe namba ya thimu to ndrona andu ni marenda guikia na namba ya thimu. Ndona Ruthu wa Mamu anyitite thimu, Njoki wa Ndegwa, Magi, Anita nyitite thimu. Utire na atumia angi mena thimu maraikia na thimu mwi guku mwena uyu sawa reke akacima kiambe magiikie njoke ndimunengere hamwe nigetha ndikamathinie meciria.
Oi, thengio muno haki. 01 0112 230 131 0112 230 131. Wewe koguo yaruta Flora umenye 0112 230 131. Wona yaruta Flora umenye ni weka uria kwagereire. Flora Joy ni njega biũ. Asante sana. Ngai wa muoyo njuge amũrathime na mwĩke maũndũ mega tondũ nĩ mweka wega. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio mweka. Asa angĩkorwo weka na ngoro theru wĩhũrĩre karũhĩ kega we. Ona okorwo ndũnaheana hũrĩra acio mahũrĩra na ngoro theru. Hũra irũhĩ rwega nĩ ũguo mweka. Kũheana nĩ kũiga na kũheana kũndũ ta gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makweheragĩra mũtũrĩre-inĩ. Mwathani amũrathime na mwathani amwĩke wega na kanya kau ndaheo papasi rĩu we nĩwe ũgwĩta kabamĩano, nĩwe ũgwĩta gĩkarati na ũtũingĩrie kanitha-inĩ na ihenya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Atena othe ũmĩte. Karibu sana papasi. Haya, thank you so much. Tuhorere mufia Paul makofi mega. Thank you. Na Wambui wa Njora ndenda ũke haha nigetha nĩ ũkuo. Njoke njĩte Pastor John Njau ũka haha. Pastor John Njau, o we nowe ũkũhora indo ici cigĩthiĩ harĩa he maitũ ũcoke nĩwe ũgũtũthomera rũgano. Ũka na rũgano rũu tondũ nĩ ũgũcoka ũtũthomere rũgano. Ĩni. Thank you so much Pastor John Njau. Ũhoere indo ici ũrathimithia andũ acio maruta na ũcoke ũtũthomere rũgano. Andĩkĩtwo Pastor John Njau. Nĩ ũyũ? Nĩ ũyũ? Ũyũ nowe ũkũhoya. Nĩguo gwatuĩka ũhoe. Ngai anenehe. Mwathani Ngai arogocwo. Njoere tu guoko gwaku ũguo. Njogeria na thutha ũguo. Tũgeithania ũguo njĩtagwo John Njau na mũthuri ũrĩa etagwo John Njau. Thĩ mũtirona na connection. Nderwo nyambe hoe, reke tũhoe. Jehova nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩririkana mũtumia mũthuri ona gwata mũndũ wothe waikia guoko gwake thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ Ngai. Aikie na gĩtũmi gĩa gũteithĩrĩria cũcũ na nĩgetha akorwo na ihinda rĩa gũcakaya rĩrĩega na rĩagĩrĩru. Twagũthaitha Mũrungu mwene tha ũtuĩke wa kũrathima mũndũ wothe weka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Kũrĩ mekwendaga gwĩka ũguo na matiuma. Othe ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, maheage nĩgetha makahota kũruta rĩrĩa gwetio Mũrungu mwene tha. Tondũ we wĩ mwega na ningĩ wĩ mũtugi. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩguonaga ageni aini magĩka introduction. Njĩtagwo John Njau, ndĩ pastor, ndĩ mũini ũreyũkĩrĩria. No ngũnyitwo rĩu wenda kuona Kĩnyanya wenda ini ahanaga ũũ. Ithe mũtũrakĩona nginya tũhanaine. Ndikweria mũno na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngũthoma rũgano rwa John Njau Mũcũna. Rũgano rwa John Njau Mũcũna. Gũciarwo. Mũtigairĩ John Njau Mũcũna aciarĩirwo mwaka-inĩ wa 1938 itũũra-inĩ rĩa Kĩambogo, Ndigi-inĩ, Kijabi. Nĩ aciari ake Mũtigairĩ Mũcũna na mwendwa Nĩirĩ Waithĩra. Mwana wa gatano, maciaranĩirwo na Mũtigairĩ Njĩhia Mũcũna, Kamau Mũcũna, Manyara Mũcũna na mwendwa Nĩirĩ Jane Njambi. Ũnyinyi wake. Mũtigairĩ arerirwo na njĩra ya Ũkristiano nĩ aciari ake mwana mwathĩki na wĩkĩo wĩra. Mũtigairĩ nĩ arutithanagia wĩra na aciari ake kũrĩma na kũrĩithia. Kũrua.
Mũtigairĩ nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1957 kũhikania. Mũtigairĩ nĩ mendanire na mwendwa wake Florence Wanjiku na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1967. Nĩ matanaheirwo na ciana 8 nĩo Gĩtonga, Waithĩra, Wangarĩ, Jabi, Jerry, Jehia, Peter na Sarah. Kanitha, Mũtigairĩ nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Akũrinũ na thutha ũcio ararigĩrĩirie kanitha-inĩ wa Kenya Assembly of God nĩyo KAG. Ndwari, Mũtigairĩ nĩ anjĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2020 na akĩrigitĩrwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Nazarethi na Kijabi. Kũrĩ mweri igĩrĩ wa inyanya mwaka-inĩ wa ũyũ tũrĩ wa 2024 mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Mũtigairĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 86. Nĩ atiga mũtumia wake na ciana ciake 8, tũguka 36 na tũcũkũrũ 22. Nĩ Mwathani waheanire John Njau Mũcũna na noe wa mũiyĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani magakĩhurũka mawĩra mao maritũ. Ngai amwĩke wega. Thank you. Asante. Nĩ tũmũhũre rũhĩ wega Pastor John Njau nĩ tondũ wa gũtũtwarithia hau wega. Rĩu ngwenda Jane ũke haha woe kana ũkatuoe kĩondo gĩkĩ nĩgetha ũgĩtware harĩa he mam. Gaka nĩ gacukari na kamũtu karĩa agũrĩrwo nĩ andũ aya. Karibu sana John Cena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkinyia gũkũ. Asante sana. Na twĩna administration na no marĩcoka moke ha ndiriganĩirwo. Turenda twambe tũthiĩ tribute from children, tribute from grandchildren. Tũgũthomerwo nĩ Wanjiku ũka. Wanjiku nĩ gũtũthomera nĩ mwarĩ wa Kinyanya. Karibu sana. Nĩ Wanjiku ũyũ nĩ mũhananire. Haya, karibu sana Shiko. Utusome tribute. I cried when you passed away. I still cry today. Though I loved you dearly, I couldn't make you stay. God broke my heart to prove that He only takes the best. Your love and guidance have shaped me into the person I am today. Thank you for being such a wonderful role model in my life. Grandpa, I'm sorry for that you left this world before I had the chance to say goodbye. You may have passed on, but your memories will always live within us. Thank you for your sacrifice, your care, and your concern. Your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in much better place. We loved and cared for you. As your grandchildren, you left us with memories that each and everyone made with you. You have a special place in our hearts. We're forever grateful for your presence. Grandpa, God gave you the precious time with us and gave you the longest lifetime to spend with us. Until now, Grandpa, when my children ask about you, don't worry. I'll tell them how you were the best grandpa and a friend when we needed a friend. Grandpa, death takes the body, God takes the soul. Our minds hold the memories. Our heart keeps the love. Our faith let us know that we will meet again. Rest in peace, Grandpa. Thank you. Tuhurei
Shiko makofi mega. Asante tondu agire kwiyumiriria. Asante sana. Tuthi na mbere na tribute ĩyo ĩngĩ ĩgũthomwo nĩ from children's tũkũreherwo nĩ Stephen Njihia nĩwe Kĩnyanya handũ-inĩ ha ciana cia njaũ. Tũkũreherwo tribute yake nĩ Kĩnyanya, na nĩ ndĩramenya Kĩnyanya nĩ aharĩrĩirie tribute yake in a special way, tondũ nĩ araugire baba wao wendo ũrĩa ararĩ naguo nake ekũmĩrehe in a special way, tondũ nĩ tũĩ Kĩnyanya nĩ mũini, nĩ comedian, na baba wao nĩ arendete ũguo ekaga. Baba wao nĩ arendete mũno mũno ũini wa Kĩnyanya. Rĩu koguo tũkũrehe tribute yake in a special way. No akĩambia twĩre ciugo igĩrĩ acoke aingĩre tribute-inĩ. Karibu. Mwathani arogocwo. Akorwo we wĩ list-inĩ arĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra kuga amen inene. Mwathani arogocwo. Nĩ Koherethi waigĩrĩte niĩ akiuga ũndũ na ihinda rĩaguo. Na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thĩinĩ wa list ya arĩa marĩ muoyo egũikara ihinda rĩigana atĩa. Kũrĩ mataimire thibitarĩ, kũrĩ ona angĩ mahunire nda ya mamu wao. But I thank God, baba nĩ muona ararĩ na ciana nyingĩ na nginya tũcukũrũ, na wendi wake nĩ atĩ kuona ciana ciake ciothe agokaga magathaka nake. No wendi wa Ngai ũrakinyire hau, tondũ matukũ ma mũndũ wothe nĩ magere. Wa mbere ngwamba gũcokia ngatho kũrĩ arata akwa othe, na tondũ wega umaga na mũciĩ. Nyambĩrĩre Ngai wa igũrũ ũrĩa wĩkaga connection. Ngai ũrĩa ũteithanagia ambe amũkĩre ũgoci, tondũ he mũthuri mũrata wakwa haha mũno, ona ndimũtengũraga, ndĩmwĩtaga mwarimũ, ithe baba wa Cira, akoragwo akĩnyũmĩrĩria na akanjĩra ndĩ mũini mũnene wa itũra rĩrĩ, na ngarigwo nĩkĩ baba wa Cira aranjĩra. Ngai arokũrathimaga mũno tondũ nĩ ũnjĩkagĩra hinya. Ona tũngĩrathiĩ magongona, nĩ thiaga magongona marĩa mangĩ na ngakora baba wa Cira MC, mũndũ ũgwĩtwo Papasi, nĩ MC mũnene mũno gũkũ itũra ritũ na matũra maya, mena brother Mwĩri harĩa, na nĩ manyũmagĩrĩria mũno makanjĩra wĩhe hinya, gũkũ gwitũ nĩ kumĩte kĩndũ. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ kuma rĩrĩa baba witũ eherire. Ona rĩrĩa baba arĩ mũrwaru, ithe wa Cira nĩwe wanjĩraga tũthondeke barabara ĩno, tondũ ĩrarĩ njũru biũ, nĩgetha baba angĩkagwa nĩ gũtwarwo thibitarĩ, ngari ĩkahota kumĩra kũrĩa rũgongo. Hũrĩrai andũ a itũra rĩrĩ itũ rũhĩ rwega, nĩ marutĩte wĩra mwega. Gwĩ kamĩtĩ ĩrarĩ gũkũ, andũ megwĩtwo Bita, tiũĩ kũrĩa arĩ. Bita ndikũrĩa gũtegwo twĩtanaga wa Kĩrũkũ, tondũ watuĩkire mũthenya mũtikũgithia mbica ĩyo mũno, mũrahĩtia andũ a kamera, no mwehere hau kidogo, mũmũgũithirie mũno. Bita Kuria, mũndũ gwĩtwo omena gũkũ mahuti-inĩ, andũ mekaga wega, magabanga wĩra magacoka magathiĩ magaikara na kũu, makabanga wĩra ũrĩkũ. Hũrĩrai Bita na mũndũ gwĩtwo Kuria na Kamero, arĩa mararĩ chairman kũndũ gũkũ, mahũrĩrai rũhĩ rwega, nĩ marutĩte wĩra mwega mũno mũno. Kĩnjumũra kamĩtĩ yothe arĩa mararĩ gũkũ, tondũ nĩ mũreyũĩ, na baba wa kanini ndimwĩtaga Mũjeci ũyũ, rĩrĩa baba aiguire gwatuĩkire baba witũ nĩ athiĩ, ngari yake nĩyo yokire ciahĩngĩcanaga na yakwa haha, na kwarĩ mbura nene mũno. Ngai arokũrathima baba witũ nĩ tondũ wa kũnyitagĩra itũra rĩrĩ, na nĩwe mũndũ wa mbere kũngũma na akanjĩra ndute wĩra, akĩnyandĩka nduthi, na rĩrĩa ndaregire kũruta wĩra wega ngĩmenya kwandĩkwo ti gũciarwo ndĩhang'ie. Ngai arokũrathima, anjĩrire cokia gatuthi gakwa o haha, no tũtikũmenana, na kĩnja reke tuohorane tondũ nĩ waga kũnjathĩkĩra. Baba witũ Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Awamĩrĩ, andũ arĩa moĩ Wamĩrĩ atarĩ ngari nĩ niĩ, atũraga heaga wĩra, tũkagiana mũno, akanjĩra nĩ ũkũnginyia Kĩmende na 100,
ngamwĩra mami witũ nĩguo twakinya Kĩmende twendie kaga akanengera 80 na akanjĩra no tũgũtonga wĩyũmĩrĩrie ndathi gwetha family witũ ngerwo mũrathime tũmũrĩ andũ aingĩ ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa wa John na arĩa angĩ na my brother harĩa Kĩmani wa baba mũkũrũ ũrĩ mũthuri wa rũhĩ rwega ciana baba mũkũrũ nĩguonete mũndũ gwĩtwo Mũigai nĩtũmwendete mũno na ndĩrerire family no itũ ndamere rĩu nĩ ithuĩ ma Gen Z tweherie maũndũ marĩa ma maithe rĩu twanjie kwĩbanga ithuĩ mbarĩ ya mũcũna akoi mbarĩ ya mũcũna rũgama mũcũna nĩ mĩbarĩ nene mũno na nĩ ndongu tondũ ndatwĩte njũĩ Kĩmani nĩ mũthigari ndamũhete gĩtĩo ndoigaga nĩ tũrĩ mũthigari family-inĩ nĩ ndambũrĩte mũthuri ũyũ mũno ndarĩ andengũra mũndũ gwĩtwo Mũigai wa nyina na John aya othe matũraga matũhete gĩtĩo tũtirĩ twamenana githĩ tiguo nĩ twendanĩte na ageni othe arĩa mũkĩte Ngai wa mwaro mũrathima nginya andũ a kũrĩa Gatũndũ a Njeri kwa gũkũ ũguo madam araimire US why ati mũibuku magũrũ aiga oke ahurukie baba witũ andũ a Nairobi niĩ nĩ ngũmwĩra na gĩtĩo rũgamai kidogo tu rũgamai ndathi ndũgĩrĩire nĩ ũndũ wa mathaa to mwĩna magũrũ nĩguo mũrũgama Ruthi mathikũ rũgamai mwĩke andũ ũguo nĩgetha mama mũgakĩone ndĩrarĩ njĩta na kũrĩa na ikuru andũ arĩa tũrĩthi nao nĩ mwega tũkũithia mũtina rũgama John Cena aya othe makĩria aingĩ biũ John Cena my brother ũyũ mũrona haha wĩna tũtemu twa hoiti na mĩano nĩwe wanyandĩkire wĩra wa MC Nairobi ũyũ akĩnyita guoko ngerwo kũrathima karũri witũ thank you mũno John Cena nĩ aingĩ mũno kaĩ magĩre thoni thank you andũ Nairobi tũkorwo tũhana ũguo mũtũ understand twathi gĩcagi-inĩ tũrĩ movement kwenda kwĩrorangĩra koguo ngerwo mũrathima mũno nĩndĩmwendete mũno John Cena ngerwo mũrathima aya nĩo mararĩ kamĩtĩ ya Nairobi nĩo matũmĩte igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩhana ũũ mahũrĩi rũhĩ rwega Chairman ndakĩrĩ haha Chairman nĩwe MC nĩwe ndereba kila kĩndũ na nĩguo John Cena aroragio ũyũ karĩ we maũndũ ningĩ mothe ndatua gũtwarwo handũ nĩ papa acio ũrandwaraga Cirwekũ thank you mũirĩtu ũrĩa etagwo Cirũ mweri nĩ ararĩtie kaũndũ gatarĩ kega hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrĩa araiga Kĩnyanya aroka na andũ akuhĩ maigana ũũ we mweri we ũretagwo Cirũ na nĩ mũini na Ngai ũheanaga koguo andũ a gĩkũ gwitũ mũrathimwo mamwĩhũrĩre rũhĩ rwega baba wa Cira wĩ mũira tũrarĩragĩra nawe harĩa kũrĩ ũtukũ aranjũragia rĩu ũkũrĩ nĩ gũgokwo ndama mũthuri ũyũ nĩ mũne tũroria hama tũkamba kũ mami aranjĩra tũhũthĩre ĩrĩa nekwenda maũndũ maingĩ ndĩramwĩra mami gũciara na inyuĩ mwoiga Ngai nĩ ekwĩyonania ĩro ũcio ũngĩ okorwo nĩ kwenda mũtũrĩre-inĩ mwana waku ũrĩa ũciarĩte ndũĩ nũ ũciarĩte kenagĩrĩra mwana o wothe tondũ ndũĩ mwana ũrĩa ũciarĩte nũ na mwana o ta ũrĩa nderirwo nĩ baba mwana aciaragwo akahumbĩra njaga ya aciari yake Ngai aromũrathima nĩ gũka mwahumbĩra baba witũ njaga korwo twĩkĩrire hema ici ciothe mwage gũka no tũconoke na nĩguo njĩraga mwanake ũyũ wa my brother ũgwĩtwo John onake ndoĩ rũciũ agakorwo rĩu kamũra wanyona kenera kĩrathimo gĩakwa tondũ you never know rũciũ wĩu ngerwo mũrathima gaka nĩ kama sister getagwo Karo na andũ arĩa wonaga tũgĩteithia andũ na gũkũ ona gwitũ nĩ kũrĩ mathĩna na tũtitiga gwĩka atĩa ũyũ nĩ mũini mũnene mũno nĩ njata nene mũno kanjĩtaga mama Karo na nĩ mũini no ti wiki ĩno nĩ gakeni nĩ gaka nĩ ka mwathani koguo anita mũrathimwo mũno mama Mwangi njiguire ũkĩmwĩta cibũ nĩ wĩtirie mama nĩ mũtungatĩri mũnene mũno nĩ mũtungatĩri ona kwao family-inĩ nĩwe ũhunjagia na tungatĩri nĩ ndarĩte na mũtungatĩri o ndĩrama no kũnyitana kidogo tondũ mwana wa mũthamaki athikagwo ta na mũthamaki angĩciara mũthamaki abatiĩ gũthikwo ta mũthamaki he mathiko ndoririe wakĩrũkũ gũkũ na soni nĩ kuga ũguo kana marĩ okuo akĩnjĩra nĩ mathirire
kiuria wa kiruku kae magithira na ihenya atia akinjira arari mwanake ndarari na mutumia na ciana nikio mathiko mekire atia ko mathiko ma mundu kinyiti miaka 80 na akaina that is a retired commando ni arui idaruite jabata no githe daruite ciana icio ciothe ciimira haha githe ti wira wa muthe agaturia maru akaruta igongona rigetikirika airitu ayo othe urona haha my sister nyendete muno ni muini no ni nyimbo ciene ikandugo mamitu uno turutanaga nake stress maita maingi ingigwa ndamboeka o mucie ndwagaga mundu uria mukianaga wake wana ni understandaga wana wakwa na muthuri ukomete haha haria akorire njikirite nguo cia atumia ni anjitire muguruki no ngimwira baba ni kuhita ngimwira baba wina anake atatu na nikio ndaiga nyambe ngutukanie uhane ta wina eri ndekira nguo iyo twacemani nake mai mahiu one tatari muguruki niguo acokire kumenya ni murwe ngimwira baba tia kumaka tonya haria uria kanyama ndikie kumabora juke ndihe baba akinjira nima sama wa ng'ombe baba itu arari mwaria wa parables aigire sama wa ng'ombe ti uria igana ni kiria irutaga akinjira muriu we ng'ang'ana tondu twahitanirie mugunda uyu ndigukuhenia twahitanirie mugunda uyu akinjira ngarime ngitema ndetema ngimwira ndina kiheo giaki reke njethe kiheo giakwa kuria kiri ngioya nguo ya mami iria yari ya mathanduku uguo no ni ndagatha Ngai ati umuthi ndina hinya wa gwikira mami nguo njeru nguo ya mami abuthaire mwiri na ikuru Kimani uyu urona haha no wone arungarite muno ngimukora nake ekirite ta mutumia akinjira kana ni ndire aciari ndeko tondu githomo ni kiaremire ukatu twarane papa cia kinyita guoko na ikuru akinjira njikira indo ingi Kimani ekagira na guku nie ndekira ngira mu ni kuoha wega ngithigina muno na haria Bishop Ben ari Bishop Kiengei Ngai aromurathima muno arari anyitanire na ithui onake ima oke guku mama wao onake arathikwo muthi turari nake kimende na njira ni ingioka no tondu ni njuthireirio mwena uria reke nani anyitirire ku kanitha wa JCM ari othe me guku rugamai kanitha witu anita niwe ine JCM itu mutio compassion ithuĩ twĩ gũkũ ithuĩ tire guku kanitha ni unyitirire mutungatiri na njira nene muno tondu ni mari kienda kiende gia kuririra ndaririra uno wa JCM chairman Anita muranyitirira wega muno koguo na gitio giki kanitha wa JCM o haria hothe uri Ngai wa muoyo amurathime ni ndamenya TV ma mothe no mwaga kunyona haha ni ndironwo hangi koguo ni ndamenya nake ni aratwirorera Bishop Ben na JCM na dama mobile spares kanitha ucio wothe mundu gwitwo wathi wera Bishop ni wamwirire uria gwathie agikwira ni tukurugama nawe ni ekurugama nani koguo Ngai wa muoyo amurathime inyuothe Ngai aromuoyo aromurathima ndina maingi itangihota kuga kendo gamitu muthuri uyu Kimani na unjitikirie tondu tukuhete mbura ndikoire rugama tu baba itu wiki andu baba uyu baba njukiriria uyu ucio no wanyandikite na ndari itheru no wakuohe baba uyu baba uyu njukiriria muthuri uyu baba uyu riu uyu ngiriu uyu muthuri uyu one ucio muriga mumbekerie miwanu matiramenyekana muthuri uyu mukuona baba itu ucio muriganiti nake ndari guku tondu no wambari ya njau uyu guku tondu ni ndanyitanire na family yao ngithie mathiko